Ikuraga ndukanjurage ndikariganirwo utoria undoranĩirie na ũhoti waku ngoro yakwa kindagiria na weterere Ngai amugĩte rero yakwa no Ngai maratigĩtie anini manine njehere no mataro maku ndinatigana namo rurumukia muoyo wakwa Ngai mũtugi nduremenyereire wĩra wa kanua gaku. Amen. Moto ya mitambo ya nikio kiigaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo ahana mundu wa thi. Ngwiraga mandiko ma Ngai mugaga ati Ngai witu ni endete kuganu, atumaga kure, atumaga kware, atumaga kuhutwo, atumaga kuhunwo, atumaga kugie buthi na no utumaga kugie na ngaragu, atumaga gukuo na agatuma guturwo muoyo. No utumite andu aingi muno makoro makomete mathibitari kana makomeire ibari ciake, na no utumite andu aingi muno megukunja mena hinya wa miri makiurura angi ni maundu mareka moru ndari na bata nao na ndarenda makome mathibitari na ndarenda moje na ndarenda makue. No akareka tu magie na hinya na akamahe ihinda nigetha magie na ihinda ria kwirira kana magie na wiriri thiini wa ngoro ciao. Ngai ucio no utumite tha ici tukorwo twi haha nigetha tuketwaranirie nie nawe. Ngwiraga mandiko matheru ma Ngai maugaga aranagiriai ari inyui o mundu na mundu uri ungi maundu-ini maria mothe mamuhinyagiriria na kuo nikuo gwitagwo kuhingia watho nigetha muhingia watho uria Ngai witu athanite. Uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga ugatushira ugaturaikira no ugatusubscribe. Ngai witu akurathime muno na gwika maundu mega. Ngai witu akurathime na njira nene utuhinyire ngengere ya notification bell. Ngai witu arogwika maundu mega. We utasubscribe ite please tafadhali ndaguthaitha ndinyihitie muno na gitio kinene muno to subscribe tu nigetha onawe Ngai witu akurathime. Actually subscription ndihuthagira mbia o ciothe no kuhinya ritwa riu riiru na Ngai witu ni gukurathima. O muthenya ni ngurehagira ageni a mithemba mingi na ni ngwiraga ukahuragira thimu we wi hau we wiroragira mitambo ya nikio kiigaga so long as ni wiroragira na wina namba ya mitambo ya nikio kiigaga 0723023684 urira thimu ukaho nawe agikorwo wina undu ungienda twaranirie uka kuja ona agikorwo wi muhunjia na ni hunjagia horo mwega wa Mwathani Jesu just come. Ona agikorwo uheanaga kirira kiega kia Ngai we kuja guku mirango ni mihingure na muthenya wa umuthi ndina mutumia ukite kunjerera mutumia ni murata wakwa gwa kahinda karaihu no nditwacokire tukiuranwo actually no ndikumenyaga no woroka no ndagicoka ndagikora niwe ngwenda wiigue wi mucii. Amen. Guku gutiri mawatho niguo waigua niguo ndai kundu kugitwana thi ukero wimenyerere niguo ndungihihia na hinya ndungikorora niguo niguo ati anga ndungithondeka unginyitwo ni bata munini hau ndungiuma guku waigua ni urenda guthi gutua mata nima no kunjira nyamu ici ciambe irugame tondu guku kwina wiyathi na Ngai niwe waheanire mutambo uyu. Amen. Riu wiigue wi mucii waigua gukorora waigua gwathimura wathimure na ndukaigue wina thina o wothe waigua ni ukwenda gucenjerio gite kiu giturakiona hena itingi hari ndirona guko ni kurathime no gucenjerio matawa maya ma gucina muno niguo uge utheri ucio unyihanyihio ndirakwira ciugo icio nigetha ukorwo wina wiyathi ngoro ndi free gutire kindu kiaga ta mundu wina wiyathi niguo na ni kuri mundu wi kwao mucii kuri ungi wi gwake ndari na wiyathi niguo oni kuri mundu ungi umaga handu agathia agakorera na wiyathi kundu geithia andu aya ni eroreri a mitambo ya nikio kiigaga niguo umere maritwa maku wamera maritwa maku ri nigukuonia uria tukwambiriria niguo karibu sana ni ndacokia muno ngatho no makiria
nĩ twĩrĩganĩte ihinda inene ona rĩrĩa ndoka gũkũ ndamba kũmaka ndaigua nĩ kũ ndĩroka tondũ akorwo kwĩragwo mũndũ nĩ atwaragwo kũndũ atoĩ ndoka ũguo ndauga Ngai nĩ wakambũri maũndũ makwa nĩ mathiĩ wega tondũ injiri ĩrĩa hunjagia nĩ gũkinyĩra andũ aingĩ nĩ tondũ nĩ ngũĩ mũitĩrĩria maguta wa Ngai Jehova Ngai nĩ akũheaga gwĩtĩkĩrĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa twonanaga nginya kũrĩa Nairobi taũni rĩu ona ndona ũgarũrũku mũnene mũno ndona Ngai nĩ ambararagia na agatwara mũndũ kĩwango kĩngĩ nĩ ndagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ wahe niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga no njugire Ngai witũ aheo goci njĩtagwo Grace Wairimũ kana Apostle Grace ndĩ mũhunjia wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai amen rĩu ndakiuga ngĩcere kũndũ gũkũ nĩgetha nginya na andũ arĩa makwĩndorera kana magũthikĩrĩria makĩmenye mũhunjia ũyũ nĩ tondũ oranwo nginya na wakambũria moranĩrwo na ora mĩaka mĩingĩ rĩu nĩ ndacokereria kũndũ gũkũ na nĩ ndacokia ngatho amen Ngai akũrathime mũno Apostle Grace amen no noguo wonaga mũndũ athiĩ nĩguo ona tiga gũthiĩ mĩaka mĩingĩ kuma haha ugereke nyue maĩ nĩguo kana reke thi bata gũcoka tukonana nĩguo nĩ kĩama kĩa Ngai nĩ kĩama nĩ wanyita ihinda rĩu rĩothe ũthiĩte ũrĩ thũgũrĩ-inĩ ciaku cia maũndũ nĩguo na niĩ ũguo ndĩraina na gũkũ Ngai nĩ amenyete nĩ kwarĩ kũrathe nĩguo no tũgacemania ĩno no ko ũkĩte ha nĩgetha Ngai atũmenyone mbere niĩ ndĩ kambũri nĩguo nĩ ũranyita nĩguo o mũndũ nĩ arĩ gĩtũmi gĩake gĩa gũtũma mamenyane na mũndũ maibatha njĩri ũgĩkamenyana na mũndũ nĩguo ũrĩa andũ mamenyanaga me ngari-inĩ nĩ rwarigania na mũndũ ngari-inĩ ũkaigua mũndũ akũria nĩ thaa cigana hau ndanorio ũgakĩmwĩra nĩ thaa cigana ũkaigua rĩngĩ mũndũ anjia gũkwĩra hĩ na ũmũthĩ nĩ rĩara nĩ mwanjia kũmenyana mũgoka mũmenyanĩte mũthiĩte ona rĩngĩ nĩ mũkoraga rĩngĩ mũndũ e mũgũthe wa nduthi kana nduthi cikahutania kana ngari nĩguo kanjia kwĩra na andũ aya maratwarithia nduthi ũru o kahora mũkamenyana hĩndĩ mũrathiĩ thabarĩ nene ndagĩka ya mũico rĩ nĩ mũgũcuka handũ mũrĩe nĩguo ũranyita ũgakora mũikarĩra o gĩtĩ gĩkĩ gĩtĩ kĩmwe ndagĩka ya mũico rĩ na namba yaku rĩ no ndĩmĩende ũkamũhe namba maibatha njĩri atĩrĩrĩ ũngĩmenyana na mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩmenyana nake either ũgateithĩka kana ũkona mbere kana ũgathiĩ njera nĩguo nĩ tondũ ndũrakĩmenya no ndũramenya no kana ũgagĩkua ũguo rĩ ndũgũ nĩ ya mĩthemba mĩingĩ na ndũgũ nĩ yendaga kũrĩmĩrwo nĩguo tondũ nĩ twarĩra thĩna mũno kũrĩa Ribarori nĩ twarĩra thĩna mũno nĩkĩo ũrona twacemania rĩ no ngakena na ngaigua wega nĩ ndacokia ngatho so Ngai akũrathime mũno na wĩke maũndũ mega na ndakena nĩ kuona Ngai nĩ akũigĩte wega wĩna riri you are very smart thank you wĩ mu healthy nĩ Ngai mwega nĩ ũranyita nĩ tondũ tũtikĩrĩ anini tũrĩ ona tũmĩaka no tũtenyerete nĩ njĩtirwo cũcũ watigire itetĩtwo cũcũ na nĩ ndĩretwo guka cũcũ akĩrĩ wega nĩ Ngai mũnene kĩu nĩ kĩrathimo kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũkuona maciaro mega magĩciarwo nĩ tondũ witũ rĩ nĩ kĩrathimo na tũhoere ona arĩa matetĩtwo cũcũ metwo nĩguo rĩu nĩ ndakena nĩ ũndũ waku Grace na rĩu gũkũ nĩkuo mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga amen na gũkũ tũkaga kwĩitũrũra nĩguo nĩwanyita nĩguo so long as tũraria maũndũ marĩa me mama matarĩ ma maheni matongoretio nĩ Ngai na marĩa maumĩte ngoro na maũndũ marĩa mothe mũndũ okaga kwaria gũkũ nĩguo niĩ ndũkoragwo wĩ mũrũgamo wako kana mũrũgamo wa mĩtambo nĩma ũkoragwo wĩ mũrũgamo waku we wĩ Grace nĩguo nĩguo rĩu rĩ Grace rĩ kĩhumo gĩake nĩ kũ Grace aciarĩirwo kũ niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo itũra rĩa Mombatha Malindi nĩkĩo ũraria Kĩnyĩrĩ mũno tondũ aciari akwa maumĩte Nyĩrĩ rĩu ũngĩranjĩra mwanangu sasa kwa majina ndacokire kũgarũrwo marĩtwa thutha mũtheri ndauma Mombatha rĩu ngĩgĩtwo Grace ndetagwo Saum nĩ tondũ Saum tondũ ndaciarirwo hĩndĩ ya Ramathani baba arĩ Mũithĩramu nake mami arĩ Mũkristo maũndũ magĩkorwo magĩkĩũka ũguo magĩkĩritũha
mami agĩgĩtuĩka nĩ magĩtigana kũrĩa Mombatha akiuga ye ndangĩhota gũcenjania wĩtĩkio wake tondũ yetĩkĩtie Kristo na athia kanitha wa Pentecost nake dadi nake akĩrĩ Muislamu na nĩ Muithĩramu no nginya ũthome gwa Ithĩramu no nginya ũngĩathomire rĩrĩa mami aregire ũrĩa metĩkĩtie ona ũngĩkorwo mwĩna wendo mũno na nĩ mwendanĩte mũno ũregane na watho ũrĩa wahetũkio harĩa ũregane na watho wa mũthuri no gũtiga nĩ wagĩrĩire gũtigwo nĩ wagĩrĩire wĩ mũtumia ũtigwo na mũndũ ũrĩa heo mũtumia ũngĩ rĩu ũguo nĩguo mami ekirwo mami ti kũhĩtania mahĩtania na baba nĩ ndini ya mahĩtithanirie tondũ wa mbere mami akĩrĩ Mũkristo Mũpentecost nake ũyũ arĩ Mũislamu rĩu akĩrwo rĩu nake nĩ endaga mami athirimithio nĩgetha makome ndini-inĩ ĩmwe no wĩra marutaga handũ kũndũ kũmwe ADC marutaga wĩra ADC rĩu gũgĩkinya handũ rĩu rĩrĩa baba akĩgĩire mũhiki ũngĩ rĩu auga nĩ agũkĩhikania rĩ mami ndamũgiririe tondũ nake no akĩmenyete gũikarania na mũthuri ndũngĩkĩrigwo tuma ũrĩa mawatho rĩu agĩkiuga nĩ amuohora akĩhikio ũcio nĩgetha makĩhote gũgĩkorwo me thĩinĩ wa mũthigiti me hamwe no ende gũtiga Kristo nake athuri arĩa mwena wa mũthigiti makiuga mũtumia angĩregana na watho wa mũthuri agĩrĩire nĩ gũteo na ũguo nĩguo gwathire mami rĩu no gũteo ateirwo nake akiuga ndakũmaka ndagũcenjia wĩtĩkio wake nĩ ũndũ wa gĩikaro agĩkua ciana na tũgĩcoka twarĩ andũ 9 tũgĩgĩũka nginya kũndũ gwĩtagwo Karatina nĩkĩ waigua rũrĩmĩ nĩ rwaritũ haruhana rwa andũ a Nyĩrĩ twacoka twoka Karatina nake mami wao nĩ to mami ndahotete kwĩyakĩra rĩu mami wakwa ndahotete kwĩyakĩra mĩgũnda gwaka tũnyũmba rĩu athire kwĩ mami wao tũkiuma Karatina tũgĩthiĩ Ng'arua wa cũcũ rĩu wakwa na mami rĩu gũthiĩ kũu nĩkuo rĩu twambĩrĩirie mathomo na kwambĩrĩria mathĩna maingĩ kũrerwo na thĩna gũkorwo nginya kurerwo na thina nginya mirire no thina mami nĩ kũrĩ tondũ wĩra nĩ agĩtiga kũrĩa ona ndanakiuga nĩ atiga nĩ ngoro yake gũthiĩ thĩ rĩu akĩambĩrĩria gũtũrĩmĩria rĩu akĩambĩrĩria gũtũrĩmĩria kwarĩ 1980 akĩambĩrĩria gũtũrĩmĩria tukĩrĩmio na ithuĩ nĩ tondũ nĩ oyaga nginya mabuti ona ithuĩ tũgathiĩ rĩu akoya mabuti maingĩ kerwo irimũ gerera mwena ũrĩa gerera mwenera tũcemanie ibuti rĩthire na hĩndĩ ĩyo kĩmenye gũtiakĩrĩ mbeca nyingĩ marĩhagwo ciringi 10 ciringi 10 ibuti rĩa 20 by 20 kana 25 by 25 rĩu tũgĩkorwo twarĩrwo na mathĩna na bado na twarĩrwo na mathĩna no twakĩũmĩrĩirie gathomo karĩa twakĩheirwo nĩ mami witũ nĩ tondũ ona arĩmia no agĩtũthomithagia akang'ang'ana agatuonera uniform no Jehova Ngai witũ nĩ atũmire tũkĩgimare na tũgĩgĩkinya handũ tũkĩgĩa mĩciĩ twakĩgĩa mĩciĩ tũthiĩ kahora tũthiĩ kahora tondũ rĩu nĩ warũgĩrĩra kũnene mũno ũguo wathomera Karatina ndathomeire kũndũ gwĩtagwo Ng'arua rĩu nĩ twauma Karatina rĩu twathiĩ Ng'arua mwathiĩ Ng'arua handũ hetagwo Kinamba Ng'arua waikarire ihinda rĩigana atĩa nĩ twaikarire mĩaka 10 nĩgetha we ume rĩu kuo rĩ waikarire ihinda rĩigana atĩa twaikarire mĩaka 12 rĩu wĩ mũirĩtu mũgima rĩu ndĩ mũirĩtu rĩu tũgĩikara kũu mĩaka 12 tũgĩcoka ngĩkiuma kũu ũgĩũka Nairobi ndiokire Nairobi ndambire ngĩandĩkwo o ndio mũnene ũguo tondũ bado ndingĩakiumire cukuru nyingĩrĩte maũndũ-inĩ kana gũikara kũingĩra kĩhiko-inĩ tondũ ndakĩrĩ o mũnini rĩu niĩ ndauma kũu ngĩandĩkwo handũ ngĩandĩkwo Meidi nĩ nyandĩkĩtwo Meidi mũndũ wa Ngai ndandĩkwo Meidi haha hetagwo Rũrĩng'ũ ngĩkĩruta wĩra mĩeri 3 ngĩigua wĩra ũcio nĩ wakĩritũha hau nĩho rĩu ndagĩtuire itua rĩa gũkorwo ngĩenda gũkĩgĩa mũciĩ waritũhire nĩkĩ wĩra waritũhire nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magĩkoragwo kũu nĩ tondũ rĩrĩa wakĩandĩkwo mwene kũu agakwĩrirĩria nĩ hau ũrarega kuga nĩho akwĩrirĩria nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ na roho ũcio wa kwenda gũthũkia gĩikaro kĩu tondũ bado ona nyandĩkĩtwo bado ndereirwo nyũmba ya Mũkristiano tondũ mami witũ auma kũrĩa Pentecostal kanitha
kanitha ya Pentecostal okire agituika mu disciple atuika mu disciple akirikagira riu akikirikira biu riu na ithe tukirikira okuona ithe tugikira nguo ndaya tondu ndahinde ndakire na nguo ndaya tukihumbira kitamba ya piyo matu tukikirwa na uhoro wa gwitigira Ngai rira ndakiandikirwo maidi ndaingira thiini wa nyumba iyo muthuri agigicenjia akiambiria kuhanania ni arenda kwenda kwaria nani hani akiona kairitu gathaka akiambiria kuona uguo ria mukionaga rume nie ngiona handu hani hakurituha nie ngeigua mutimia ntoni anyendete muno ngimurania ni ngutiga wira uyu akinjira ndugatige wira tondu wira uraruta wega wi muiritu mwinyihia ndagutiga ngukoraga ha ni ndwiragio ria wikaraga guku ndagutiga ndathie wira na ngaigua wi mundu mwihorereru na wi mundu uramenyerera nginya mwana nie ndirenda uthi ngimura nie ni ndirenda guthi tondu ni hari hakinyite ri ndauga ndingitikira gucenjania kiria gi thiini wakwa ndigicenjania na mbeca ni tondu ati ni ndirarihwo mushara ucio na hindi kwanza ndarihagwo 700 mweri ngimura reke cikare icio mbeca reke nie nyambe njoke na mucie ngatungate Ngai wakwa ni tondu haria ndona twaingirana na muthuri waku muno ni ngukinya handu njike waganu na waganu ni uguhingiriria matuko makwa ma rucio rwakwa mutimia akinjira ati ni weka wega kunjira no riu ri nie no gwendete no muthuri uyu akoragwo hana uguo tondu na iritu aria makoretwo ngiandika guku ri ni makoragwo moka magathie angi makanjira angi magakorwo ni mathie uguo angi makambiriria matharau to manyitanira togo wajira no nginya kugia na matharau thiini wa nyumba iyo riu ngikimwira nie njitikiria athie tu ni toroho wakora njira uthie nie nirio ndakiumire ku na ngigicoka mucie ringi gucoka mucie nie ni nderirĩirie kuina muno ni ndainaga muno ni ndendete kuina ngiambiriria gugitunga nyimbo ciakwa ndi muini ni tondu ndi muini ngigitunga rwimbo rwa mbere ngina rwimbo ru ni ngithie ngira mami endie ari na kagombe ari nako akiuga ni ngukendia nigetha ndumiriri ino ekinyanire akendia kagombe kau endire ni ndikanaga endirie 30 ni ng'ombe yari njega ya iria endia akinjira thio record rwimbo ni ni ndokire nginya guku Nairobi riu kumenya Nairobi umenye nginya guka riu ni kunyitwo guoko ndio niri ni mwaka wa kwari 1997 ahuo nae no hindi rokire Nairobi 1997 97 riu ngikinyitwo guoko amenya he mundu ngene tene ni tene ngikirehwo nginya guku ngikirehwo studio yari ya muthuri wetagwo Joska kuria Buruburu ngikeingira ku tago Josta ngikora mundu uria wakihuraga indo ku wetagwo Bogua wakibogiri ni ahurukire na rohuruka ohoro ni ahuruke ohoro riu agikihurira rwimbo rwitagwo uraririra u ni tondu urarira na ni ndacokia gyo rwimbo ru uraririra u ni tondu ni urarira ndiraririra Jehova uguo niguo ndaini kwa wa mbere ndirarĩrĩra Jehova ngarĩrĩra Jehova ndirarĩrĩra Jehova ni tondu ni kihoti ndirarĩrĩra Jehova ndirarĩrĩra uguo ngeina rwimbo rwitagwo mucie wanagia thina wonagwo torumitwo rwimbo ru naruo ngiruina ndaruinaga ni undu wa mucie witu muno ni ndauroraga uria tuthinire twagagia kuria ona ungithie gukomba gutire mundu ungikuhe mami witu ni athia gukomba nginya 100 akaga kuheo nginya 100 riu akaheo 50 aheo 50 akerwo thie na 50 yo ndire na 100 no thie na 50 yo na ndukanjokerie tondu nginya mutumia uyu arorwo ati 50 yo nero acokie no age gucokia tondu bado tukitwakire na thina riu ri nie ni ndainire rwimbo rwitagwo mucie wanagia thina wonagwo torumitwo Ngai niwe mumbi gitonga na Lazaro akimaiga guku thi nigetha egocithie riu maundu maria tuonaga ta maritu kana tugakinya handu tukona
Ngai tagutiganirie Ngai ndakoragwo agigutiganiria tondu wa thina Ngai ndangigutiganiria ni undu wa thina na Ngai ndangigutiganiria ni undu ogwo hana Ngai angigutiganiria ni kindu gitagwo mehia ungikorwo thiini waku ni uratherera thiini wa mehia na ndurahota kuhera na ndurahota guthie mbere ya Ngai na kuhera Jehova Ngai no agutiganirie riu ni ngikina rwimbo ndina witikio kumiriria andu aria angi ati ona muthini angigia ciringi wa thina wa ciringi igana athie itura akombe niagaga wa kumuhe tondu agagicokia naki nagi agucokia ndio ugatema mamu wanyu riu ndaririo ugo ni tondu ndona ta ndamutema ni tondu riu ni ndarora atumitugo tu riu ria nuona kana no kona nginya ona no akombe akomba akinya handu ni tondu ndari na kindu kiu gya gucokia haria no nginya riu agerere njira nene muno ria gutariria uria kuriha mbeca ici na no nginya iturure ni undu wa thina uria ena iturure kwi mundu ucio na no arute thiri nyingi muno ni tondu ena thina na ni tondu ni arenda ateithio riu ni rwimbo ru ni ndaruinire ngicoka ngigithie na mbere ogwo hau no ndiroka ngimenyana na ini no ndiroka ngimenyanaga riu karwimbo gaka gakwa ri gatia pikire wega ona gatia thire na mbere wega no ni ndahota guga dancing to ni ndakendete no ni kamenyirwo ni andu anyu ni kamenyirwo ngiona riu ni ngwenda kuongerera power ngimenya riu haha hena rwimbo rumwe rwa muthuri umwe wetagwo Muhiko wetagwo mwari wa Millionaire he mai ngiona ingithie ngore Muhiko ku ngore studio ya Muhiko Jarieri no negro to compact to nyonganiririe na gaka oraririra u na muciwanagia thina kaibaibe ndekiraga cassette hari ndahurira mundu arega gaka ka Muhiko ni geguthie kana na hasho ni maina githima ni ndoge ni ndacenjanagio na ka Esuri Shida ni Esuri Shida pike nake riu ni ndatutukanagio ogwo ngiambiriria guthiurukaga na kindu gitagwo radio hena radio ndathiaga nawe yetagwo National Star yari ya hinyagwo ogwo kahinya ogwo riu ni ndathiurukaga bado ndina ngathiuruka ogwo ngendia ngendete compact twakwa nginya ngagikinya handu ngakiona kindu na ngahota gusupport twana tungi twitu riu ni ndari mutongu na Ngai agikindathima riu ndagire na giikaro ndagia na giikaro riu gikinya gugiuka guku Nairobi riu kuingira Nairobi ni ria ndagia giikaro kiriku riu kuhita no rendia cassette wiku de na rumoro riu ni na rumoro riu no wahika gutiri hindi ungihika ogwo no nginya muruga ni ndacemanire na mwanake akikinyenda na ninge mwenda niguo no anyita anije wahenirio na waru mwena na rumoro ndwene andu ni arimi by the way wahenirio na waru marefe maya riu ni ndagikinya na rumoro no akigua kurimagwo miciri gukarimwo waru ndonahitia kuu ni kwa waru tukwiriirie kuria irima-ini ile cia waru riu riria ndagicemania na mwanake tugikiendana na nie ngimwenda agikora ni gukugurira meko riu ukimenye maisha ni mambiria gucenjia ndio riu ugurirwo acha thitofu riu ni stove ndio gutiari meko kwari stove na bado riu na tumaundu tunini ugicera gwake ugikora kanyitira ugikena ngikora nginya bado ena radio ikirite giakwa riu kia speaker igirite gitari giake riu no akiona riu ni Ngai agikindeithia Ngai agiturathima na tugigithio wega tukiambiriria kuhunjia Ngai tukiuma hau tugithie kundu gwitagwo Naikuru ha Naikuru Rangaranga twathie Naikuru Rangaranga riu ndina mucii wakwa ndina muturire muthaka riu ni wambiriria guthakara riu ni wambiriria gucenjia na ni ndambiriria nginya riu go support nginya mucii witu mucii witu ni wambiriria gugicenjia Ngai akihe gwitikirika Ngai ahe gwitikirika riu na bado ndio mundu urikio ni tondu ona ngihunjagia Ngai ona ngendagia cassette icio bado no ngiaga na tumigunda ngomboraga ngikombora tumigunda ngiambiriria gukirima o uguo Ngai akiambiriria gukihe tubeca kwetugira nginya mugunda ucio kurima ngano twika twiri hau twaru hau muturire ugiuka uthakarite ngeigua kiugo kia Ngai bado no kirathi gikiingihaga
to kiugo kia Ngai githia gikingĩhaga igithie gikingĩhaga ngĩambĩrĩria gũkĩhunjia rangaranga riu ona nĩ ndambĩrĩria gũtiga riu ũhoro wa ũini riu nĩ wambĩrĩria gũthiĩ thĩ riu kiugo kia Ngai nĩkĩo kiugo kia Ngai nĩkĩo injili nĩyo ĩrambatĩra ĩgĩũka yambatĩrĩte biũ riu tũkĩrana riu nĩ twauma kũu tukiuma kũu nake tũgĩũka nginya gũkũ Nairobi twoka gũkũ Nairobi nĩ twagĩũkire tũkĩhunjia handũ hetagwo Gĩthũrai twambire tũgĩkinya Gĩthũrai tũkĩnyitwo ugeni nĩ andũ a Gĩthũrai tũkĩingĩra na injili yarĩ njega mũno ya kĩrathimo tondũ andũ nĩ mahonokaga mũno hau roundabout hĩndĩ ĩyo roundabout ndiekĩrĩtwo flyover yarĩ tũmĩtĩ twarĩ hau kanyeki karuru andũ moka magaikara ngĩambĩrĩria gũkĩhunjia na kwĩĩtĩkia ũguo hunjĩtie nĩ ndirikanaga ũguo hunjĩtie gũgĩgĩũka mũcukasuko warĩ ho tondũ bado ũhoro wa nĩ ũkĩhunjia no nginya wambe report kũrĩa nĩ ũrahunjia na kanjũ rĩu mũcukasuko ũcio nĩguo wokaga kũnjethera njĩra tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrahunjia ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwatuĩkĩte nginya gũtikahũthĩrwo macini kwarĩ na thĩna wa sound ũkĩhunjia ũhunjie na thauti nini ũguo nema rĩu Ngai agĩkĩndeithia hĩndĩ ya mũcukasuko ũcio nĩ tondũ ndarĩ na tũ speaker rĩ hagĩũka kanjũ magĩũka makiuga nĩ makũnyita macini matiakĩnyitire magĩkora nĩ mũtumia wĩyũmĩtie hau ahunjĩtie Ngai andũ no kũhonoka marahonoka kũu magĩthikĩrĩria nao andũ acio no endi Ngai matianyitire macini makiuga endelea wĩna thikũ cigana haha nigetha tumenye wi haha ngikimera ndina thikũ 7 riu magĩkĩhe ihinda rĩa thikũ icio 7 ngĩhunjia Ngai njikarĩte ũguo nĩrĩo ndetirwo ngĩigua gathimũ kahũrũ ngĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ndikũmũgweta marĩtwa no mũnene wa thigari taũni agĩkiuga arĩ mũtumia akiuga ndungata ya Ngai injili yaku rĩ nĩtũronirie mũnene nĩ tondũ nĩ marigĩtwo nĩ tondũ twatũmĩtwo tũke tũnyite macini icio ciaku no tũgĩcoka ona tũtacinyitĩte no twathiĩ twakinya kũrĩa rĩ nĩ augire mũnene ũcio akiuga atĩ mũtumia ũcio ũrahunjia hau nĩ oke rĩu nĩrĩo niĩ ndetirwo ngĩthiĩ ngĩkĩaria na mũnene wa City Hall akĩkĩnjĩra ũhunjie no nyihie thauti na ndũgakorwo na thauti nene tũtĩe thirikari na tũtĩe watho no hunjia Ngai thirikari ĩno ndĩrigĩrĩirie kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere na nĩ twendete kiugo na thiĩ na mbere ngĩcoka ngĩmũra atĩrĩrĩ niĩ akĩnjĩra ũkwenda ngũteithia atĩa ngĩmũra niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda ũndeithie niĩ ingĩenda ũndeithie hunjie taũni thĩinĩ akĩnjĩra rĩu nakuo taũni no gũkorwo kwĩna ũritũ no rĩrĩ angĩkorwo ndũkũnegenia maspikari ũngĩenda kũhunjia gũkũ taũni ũigue harĩa ũkũigwo kũhunjia rĩ ũnjĩre ngĩmũra niĩ rĩ no nyende heo harĩa mũthurwa hau ũgĩthiĩ mũthurwa ha roundabout hau hau hakorwo na roundabout gagũthiĩ harĩa kĩrĩa Gĩkomba na kwambata haha kĩrĩa rĩu hau ha jeshi la ukofu hau niho ndaheirwo ngĩambĩrĩria kũhunjia twahunjagia na kairĩtu gakwa o ithuerĩ tukihunjia Ngai witũ akionekana gũkĩhonoka andũ Ngai witũ akionekana mũno makĩria rĩu nĩrĩo hakire mũtumia wokaga ahinga wĩra wake agoka akapaki ngari agoka gaikara hau akathikĩrĩria akiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio akĩndora agĩthikĩrĩria nginya ngĩrĩkia akĩnjĩra ndungata ya Ngai niĩ nĩ ngwendaga ũhoere mũciĩ wakwa na mũciĩ wakwa nĩ ndĩrenda ũhoerwo mũno na ũhoere ciana nĩ tondũ nĩ ndaigua thĩinĩ waku kwĩna kiugo kĩa Ngai na kĩna thĩinĩ waku nĩ ndona no ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku no ũteithie nyũmba yakwa ona nyũmba yakwa ĩgĩe thayũ tondũ ndĩrĩ na thayũ ngĩkĩmwona thaa ici tũtikwaria oya namba yakwa ya thimũ akĩnjĩra ingĩkuona kũ ndungata ya Ngai ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũgeni gũkũ na ndirĩ na handũ njugĩte haha niho ngĩngora niĩ ndĩrahunjia injili tutere yahunjagio nĩ Jesu Kristo ya gũthiũrũka ngahunjia ngathiĩ harĩa hangĩ ngatũmwo kũndũ na kũndũ rĩu haha rĩ ndĩragĩa handũ no ingĩgĩa handũ nĩ ndaigua ndĩna mwĩtwo no hote kũiga nyũmba ya Ngai haha gũkũ ingĩkorwo Ngai nĩ akũndeithia nyone handũ ingĩhota gũitũrũrĩra andũ aya mahonoka ndĩmatware nyũmba-inĩ ĩyo tukahota gũcemania tukahoithania hamwe rĩu nĩrĩo agĩkinyire handũ agĩkĩnjĩta kĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũkuona rĩu ũke mũciĩ kana ngĩmwĩra niĩ ndithiaga mĩciĩ ya andũ tondũ niĩ ndithiaga ũtungata mĩciĩ ya andũ
ngimwira riu ri ni ugwika ogwo uka tucemanie Githurai ndetigirie ni okire agioka nginya haria ndakikomborete kanyumba agigioka akingora tugikihoithania hamwe acoka akikinjira riu ri ndungata ya Ngai ingikunengera horo ya kanithari horo ndina nyumba na nyumba ino ri njigaga macini ciakwa ni mundu mutongu muno njigaga macini ciakwa na riu kabathari ndute macini icio ciothe ngunengere handu hau uhoyagire hau waumagara kuria waumagara ri ugoka kahuruka handu hariku ngiririkana kiria munabii umwe gwitwa Elisha uria anyitirwo ni mutumia mucinemu akiheo muti wa akiheo gitanda akiheo riri akiheo kanyumba na muti wa gucuria tawa na muti wa gucuria tawa ngiona Ngai ni anyamukira na ni anyita ogeni hote kuhunjia Ngai ria ndaheirwo handu hau ndaheo giikaro kiu kia kuhunjiria hau ngikiona ni horo njega riu umenye nduri ithueri nie na muthuri ngikira muthuri wakwa ni ndaheo handu ha kuhoera na kanitha yo ri no amenya no nginya tuthondeke ka pulpit hari kamathabau hari mbere ikinjira nie ndina handu nguthie no ni tubange tuthondeke rucio gukigia mukurino umwe bado ario ihinda-ini riri ndirahunjia akinjira riu ri nie wira ucio niguo ndutaga wa gwaka ndirenda unjira atiriri handu ha ndungata ya Ngai ri urenda hakwa atia nie kigongona hau mathabau ma mbere ndathondekeirwo ni mukurino agithondeka wega pulpit iyo igithondekwo wega haria ndikirugamaga ngihunjia riu na kumania hau ngigithie na mbere nyumba ya Ngai igikigia nginya ite na tukiambiriria kanitha hindi yo tutire marua na tutire nginya na ministry twinyitanĩtie nayo riu ndugamite uguo hana ndire registered na andu riu ni mokire guka andu ni mokire wiki ya mbere maingirie andu 60 wiki ya gatatu ngeni na mieri 3 ndari na andu 100 igana rimwe tauni riu horo-ini iyo yari haria kanitha wari ni haha Riverside mukawa-ini uria wari wa Riverside ungi wirigite kumomoro hau haha uguo uhetuke gate ya garage haha uguo niho ndaigite kanitha hau iguru Jehova Ngai witu ni arutire wira wake ni tondu ni ndahunjirie na Ngai akionekana muri na muthuri waku turi na muthuri wakwa ndio ciana mutikire na ciana riu twina ciana turi aciari riu maundu mothe turi arathime wikara muraikara Githurai turaikara Githurai handu hetagwo Mwihoko tondu twauma Githurai tukiuma hau tukikombora Mwihoko na kuo kuria twathire gukombora twakorire nyumba twahirwo nyumba nene muno ya mundu wari Ruraya akiuga muririhaga 3,000 nyumba iyo na nyumu ndoragire riu ngiheo nyumba nene muno ya 3 bedroom na kila kitu kamori mbere yate na ngigurirwo itangi ria mai ngeigirwo hauja umenye Ngai ni atuga no muikaraga riu tutikaraga ku kiria giatuma njuke ndeiturure ni maundu thutha wa maundu macio tugereire marito na gukorwo Ngai ni acoka aturathima twariaga uru twehumbaga uru Ngai ni aturathima ni twahota gukorwo no tukorwo ngikira njurite eno no ngorwo ngihumbaga kuo kega no menye hau kabere muthuri wakwa ona twanyitana ti uri ari na hinya onake twari andu athiniki nginya nguo ndangiahotire kungurira ndangiahotire ona kujenjeria muthurire riu tuikarite umenye yo niyo itagwo ndoa iyo ndio inaitwo ndoa ni tondu menye mundu mwanyitana mutariki haru ni wendo riu ucio mumenye ucio niguo wa Ngai ni tondu ti besha anyona nacio anyenda ni tondu wa besha kana guthoma gwakwa nake ndinamuona guthoma guikara wega kana gutonga riu nie ndi mundu gakuo karia ndinako ni ndirikanaga ni ona ingiatuire kumira o ngihunjagia Ngai bado umenye no ndirahunjia Ngai
ngai no aretwo ngai ka blouse kau ndago muno ingiathire kugura nguo ndendaga nguo tukuo tu blouse tungi tulifalifagwo guo wahuro kakalifalifa ketagwo tu chiffon gakoneka ta kahure bathi kau gatire nda bathi gatira gutwara hathara ya bathi kanyamo gakuo kau wakanika uguo karahuro ni ruhuo gakoma ona ngigekira na mai ugikinya nja ni komo ugikinya haria nja ni komire uri o smart na bado ngai no aretwo ngai na no ndirahunjia ngai hagikinya handu ngai ni atucenjeria ni twaheo nyumba teyo nyumba tutari twaingira thaka teyo to no igwe tuma githura nyumba ya mabati twakombori twakinya githura itwambie gukombora ka mabati makuria kianda haria kianda haria hau uguo haria bucinia reri-ini hau reri na haria bucinia na tunyumba twi hau haria tunyumba tuka tukorogetwo na mbura ya urari no ni tuka thura ku tuku aba tunyumba twi hau to no ndirahunjia na ngai no aretwo ngai ndagea gwitwo ngai ni tondu wa ngai ndathiagira mwana wa thina kana wi mutheni no bata kiria uraruta thiini waku ni kiugo kirateithia mundu ucio ngi nongi riu ni twaingira nyumba thaka muturire na wambiria gucenjia andu a ngai ni matunyitirira magitunyitirira reke ngwire andu aya tuhunjagiria no ni ndimahoyagira ngai muno na ndauga ni nguhoya ihoya ria mundu njugaga ndiri hoye biu kaba ndihinge ndihinge ni undu wa mundu ucio na ndige maundu makwa mothe nigetha mundu ucio kiria areririria apate anyite tondu nie riu uria ndikitie kumenya nuona mundu gwitwo Elisha Elisha ri aheo nyumba aheo muti wa gucuria tawa na aheo gitanda gya gukoma na mundu uyu ri ni oraratha maundu na akahonia cionje na akariukia no anyita wega no bado ndari na wikaro muthaka tondu nuona ni kuheo aheo kuria arithi athiuruka oka akona gwa kuhurukia nie ngiamba ngiciria uhoro wa Elisha ngiona ati mundu ucio anyitirwo geni no ciugo iria ciria mwisho aririe mutumia Mushinemu amweririe atiriri ati akamwariririe ati kwi thigari kana njamba gwe thirikari iria yari kuo ye ni arona eno hoti ati no aingire kundu mutumia uyu atangiingira no uyu no mutongu no uyu ena thina no ndarora undu ucio ngiona atiriri mwathani ndirahoera andu makambarario nie ndi nyumba ya mabati ndirahoera andu magekirwo maundu manene no bado no ndiragerera maritu nie riria ndaingirire nyumba iyo ndambire gucokeria ngai ngatho uri waingira nyumba thaka ngiingira nyumba thaka muferethi we hau wenda gwithamba na shawa gwithamba ukiona ta murakire ukiona ta murakire ngambiria kuona tere yakwa ona andu majuri wikara ko njikara mwihoko na ngetikiri na ngetikia ngona tere yakwa ona ni ndirona ni yakwa ni ta yakwa ni yaku to no uraikara ni ndiraikara riu ni twaikarire na maundu magicenjia na ngai agiturathima kanitha gikineneha na ikiambiriria kupanuka no ngoma nyeingirire mundu wa ngai ni wanjuria kaidori ile ku tondu nduri wanyona miaka iyo ihetukite ngoma nieingirire nambire kuingirira mwena wa giikaro ndambire kuingirira mwena wa kanitha ati ngoma hau niho achera hau niho acereire haria riu turathi kugacira na riu ni ndona riu njata itutera cangarara na nginyona wathi mahoya-ini ukaigua ni wina breakthrough tondu ukihoya gutire thina winagu tondu ngai ni aragutumira andu na magakunyitirira na makanyitirira nginya nyumba yaku ako ni nyumba teyo ngiri 6 ngikinya kuona hena mundu mwarugamire nayo akirugama nayo ni woririhaga ungi nake akiruta ngari agithi akindehera ngari Jero chwa ya 1.3 akiruta akiuga ino ndungata ngai uthie nayo nginya riria ukagia yaku na ndari na ari na athia na kangi kanini athia na gakari kanini akingurira ngari nene ngiona ngai no arathie na mbere uguo turathi twambararitie ni ngai uguo no guo roho muru uroka
tukuhiriirie na nie hindi ona nie Ngai nyaranyumirira nginya na iroto riu Ngai nyambiriria kunyumirira na iroto akanyonia tiguthaka thamiri iria iheagwo mundu wa Ngai ikiambiriria kuruta wira kuona handu ha ni harathi undu tari mwega to twambiririe kuhana kwaga kuthikaniriria barere yambire kuingira nyumba kwaga guthikiriria akorwo ni muthuri ndabanga undu wa kanitha akarehe kinyararo tondu ndi mutumia wake na bado nioi kiwango kia mathomo makwa haria makinyite ukona ni ndabanga kanitha ni twabanga twina mukesha wa kanitha nake ni tundu no arathia ke oria ndirathi twambararikite ri umenye ni turareherwo nginya ni Ngai andu anene itongana cio ni Ngai witu ni acirutire kure na mathina macio ni mokire no turamahoera nake uguo tukuhiriirio ni kwambararika uguo nake shaitani niguo arahota gwetha iteiria ngeikarira nigetha tunyarire riu ri nie ni ndagiaga na ugi ngona ha hena uthamaki uracera utari mwega tondu akorwo ni nie ndatongoragia kanitha ucio hana ofacia tondu ni gwakinyire handu nginya Ngai akinyita guoko ngithie Sheria House na register kanitha itagwo Victory of Christ Disciples Ministry eyo kanitha ngimiregister na ngitikirika na ngikorwo ndina marua makwa ndirugamitie riu na ngioka namo na hindi yo ngithi ku register no ndiramura ni tuteithaniririe kimbeca tuthie tuoneka ni tuguteithika nigetha nginyo na kanitha uyu menyeke ni thirikari hari uri nake hindi ria ndiramura tuthie nake ni hingwe shughuli-ini ciake no ndaranjira ndararega na ndarauga nie ngiona ni akunjerithiria na uria no turathi tuingihite ni tukinyire nginya andu 150 horo ni kuihurira thi ihurite kanitha negeire maciama negeire atongoria negeire masekretari ni kugeire kila kitu uria kanitha ikengi iria irugamagia kanitha ni igeire nginya cia anabii ni maroga ni Ngai witu ni atureheire mapasta mangi ni twambiriire gwetho nginya ni andu kuma kona ciothe tukuma kundu kuingi riu nie ngigikinya handu ngiona riu ni nie ngwitwara tondu nie ndina kioneki na kioneki giki kia Victory donetio ndi muiretu munini na ngaria kanitha-ini kuria ndathiaga muno ni ndathia kanitha wa Kurinu reke njari uria kuri na nginya ona kuhoerwo anabii uria mahoyagirwo nie ndahoeirwo ni mutungatiri umwe wa kanitha wa Israeli Travelers kende mwitogo tondu ndimwendete ucio niwe wahoeirio honokio wa kiroho ukunukio ri kiroho tondu ni wona kuria mami ni wa disciples kanitha disciple nayo atimia matitikiritio gukorwo mekigongona-ini matitikiritio gukorwo makihunjia na riu nani ni ndaingiragwo ni ndaigua ni ndaga kuiganira riu ndacoko haria kiambiriria ndoka gwa Kurinu kuna kundamukiro ta munabii wa Ngai na kiheo giakwa kiambarario ni ndungata cia Ngai riu nie ni ndagikinyire handu riu ndacoka ha riu uhoro wa kuregister kanitha ngiregister na igituika registered na ngiambiriria guthie wega na mibango ya kikanitha na kwinyihiria thirikari uria yagirire gutwara ndwe kanitha twana na thirikari ndungiuma nja ya thirikari riu ngikorwo ni ndambiriria kuiga ma crusade manene ni ndahota kwiyumiria akorwo ni crusade ni nguhota gukombora juku ateyo na ngahota kuriha ngahota kuhunjia micemanio minene riu uguo turathie tuhunjitie uguo naguo shaitani okite acemete okahora na tutiri twakinya kumukurana arokira njira iriku riu muthuri akiambiriria riu nani ngiona atiriri ni tondu nie na niona ngihunjagia Ngai ri ni ndari na thamiri yanjiraga atiriri ndungikaigo ngona ndwe uguo niguo kuri ndungikamagonga muthuri hau maundu maria marutagwo haria mathabahu-ini ri ngiona gwihokera muthuri uyu na ndimwambararie ta ndungata ya Ngai tondu nake no akihoyaga na thiini wake kwari ona utungata ngimwambararie na ngimureharehe mathabahu-ini uguo ndimurehete kigongona-ini hau niho riu uhoro uri uguo ndamureharehe ngimwambararie ngimwita senior pastor riu twatigarĩtie aitĩrĩrio maguta ma senior pastor
riu ri nigetha hote kunyitirira mapasta maria mangi na bado ona agikorwo ri nyumba ina muthuri ri ni heagwo gitio riu nie ngikimuheithia gitio kinene muno na agikorwo ni akiambararika no riria akiambararikire handu na ni akinyambararie ta mutumia wake akiambiria kuhana taranjokia nathi na kuhinyiriria na gukoragwo no ahote ona nindiratika kuri andu na andu ni maroka mandorete nie na nindiraamahe uhoro no magateithika ukona ni arahota kunyita andu acio na akambiriria kunjusha kurio riu majusha ona andu acio manjira ngauga ndingeruta muthuri wakwa nguo tondu ndamuruta menye ndaruta kigongona giothe nguo ngakira na thina wa ngoro ona twacemania na hunjia ri angi ndingiaria thina wakwa ngiambiriria kurwara pressure ikiambiriria kwambata riu ni ambiriria kwambata ni maundu maria ndiragerera maritu ni tondu twija tutiranyitanira twaingira nyumba niro turanyitanira twaingira nyumba tukanyitanira maundu maya mangi na tugakorwo turiega muno na no tukorwo turiega muno turi ithweri uguo no twakinya ndu-ini handu ndiraheo gitio kana igwa ndungata ya Ngai wa macini akinya ini urona tugithie kesha geto haria mbere ngageithania ngauga ni njukire na muthuri wakwa muthuri ucio kumugweta uguo na ndikumugweta ritwa ni njukire na muthuri wakwa ni tondu ndirona ahunjia othe maroka makauga na ndinoka ndenyiki ni njukire na mutirima wakwa na nithe to nginya ngiuge na ni ndathie kuga ri muthuri akora agacomoka agathie kumweta ri ndiramuona ngatua nita ngauga he no ukoni umire nja hanini ngakira undu ucio ri ngakira kuria kungi ndathie ri otaguo nie ria mwisho ngiona handu haruti ni kamenyerie na kungiona mundu uyu ri kuri kaundu na kukarathie na mbere thiini wake ngiambiriria riu kwaga kumwita riu ngimwira riu ndigũcoka gũgwĩtaga ni tondu ndagwĩta ndiratigwo na giconoko ni twathie makesha ta matatu kana handu undu-ini wa andu anene handu ahunjia marendeka ni ngukuire no ndagũteithia no wanjusha riu niere ndirigwĩtaga reke ndarugama ngaria uira na ngatua ni ndariganirwo tugikiguithanirio uguo riu muthuri uyu wakwa ri tutina thina twathi tuiguithanirio maundu nigetha nyumba ya Ngai ndigathire ngithie bado no ndirathie ngirwaraga nginya kanitha rimwe ni ndiraga guthie ngamwihokera wethi ni tondu ni ngirwarire riu ria mwisho nirio ndagikinyire handu akiambiriria guthie akararanja araranja ri ndamuria kanja uma injiri kundu auma kanitha akuhunjagia kundu gwatuka no nani no ngamutauka tondu ni njui mundu ni athia kundu na gwagituka tondu auma injiri riu ni ngagetikira auma injiri riu ri oka rucio ri no ekumukirota muthuri waku tondu ni akwirire kwaga ndagaga kunjira ni akunjira mutumia wakwa ni ndiguka tondu ni ndatukirirwo riu kugigithio uguo ngiona mundu tararaga nja ni aga gwika ati ni ambiriria kurara nja na tutirarua ni undu ati wa kurara nja riu ni ndiramutauka ngona no injiri akiuma no ria mwisho ni twaikarire ni ngikihura thimu muthenya ngiagithie agigitukirirwo ngikimuhurira thimu ndamuhurira thimu ikiamukirwo ni muhiki agikinjira riu ri bafu no ndekuhota guka ni tondu ni gutukire ngimuria we wiu akinjira ehe ni ndi mutumia wake kaya takwiraga ngimwira riu muthuri mugi ngimwira ni ri ndikire na we mutumia wake sawa agioka ri kimwira atiriri ni nie ngumuhuragira ndietikirire mutumia ucio ahunge ndietikirire no ngoro yakwa ngeigua ndagamba ni ndamaka riu biu ngikira riu njetereire ni akuhura ngiona ndanahura ngiciria ni reke ngakumeona ndikuhura tondu na mbeo ndahura thaa thita yoyo ri ngigia njiriri nirio acokirie akihura kuhura ri akiuga ni ndiguka ni njereirwo ni nguka ni ngoka rucio ngimwira ni sawa no ugoka ni tondu kwina kaundu gatuma kanduanda na ni ndaigua ndatuikira nda ni undu wa mathaa macio ni ungihuriire uria uhuragira
riu ninge riu nona kuhura yoyo ni mundu ungi akikija ehe ucio angake ndagukiaga kwiruta agikara mutumia ndimenya aka ni gutaima gitemire muthuri ndakiri hau oire thimu akihurira akinjira we tiga kuhena henio ni ndi mutumia wa kaigana wa keri na kuhana na riu ndukamweterere riu tugayane wendo ucio ni tugayane ndiacokirie mutumia ucio uru ngihoria thimu ngimwana ndirarigo uranjuria ki reke muthuri ucio kianjirire ni arimi we tiga kunjira riu we ni to ni wanjira ri tiga kunjira ringi tiga kuthukia ngoro yakwa reke ngome akigwa ndinaigua akihura ringi ngia kuoya akinyita message agituma yake ri ni wakiona irumi iria cie hau irumi thaka cirakuringa uracithoma uguo kora maitho ciama irumi thaka vigwa icio ni cia kuingira handu itangicigweta haha tondu nginya handu rerwa atiriri riu emenya we wiki no ugire kindu kingi gikagerekanio na muthuri gikagerekanio na ni message he ngiona riu haha ri ai ino ni ngoma ya muthemba uriku riu ri handu ndirire undu uyu ndambirie kuririra kigongona ni kuona atiriri riu haha kinya riu kigongona ni guthira riu ni ndambiria sense riu ni giathira tondu riu ndambiria gukinyira muthuri uyu kigongona ni giathira tondu no nginya tubicane no nginya riu tuhuthire riu kubicana ni ngiuga ndikwaria ngikira ngiumiriria ndakomire gugikia matu ndaigua magithie tari ngari ci thiini ni stress gugikia ngitwara mwana cukuru uguo ndwarite mwana cukuru muthuri uyu agioka ngimwana woka hingi kimuhe mai kawaida ni nguruta igongona riakwa ria riagiriire ria muthuri ngirikia ngicoka ngimwira atiriri niki hena message ndatumirwo hai kuhana akiruga akiuga ni ngoma cia andu ino message ri ona mundu ndimui ngimwira namba ino niwe rahurire na no yatuma message akija he ngimwira riu ri reke tutige tondu ndona he handu tuthiete guthukia tugikira na tugirekanira akiuga riu ni ri reke thie utungata agikiumagara uguo umagarite riu ngiambiriria riu kuona matharau manene muno kundu nginya ona twathie nake na ngari uguo ni agukinya ndamuria kiuria akauma akebehave uru tondu arenda guthii kwa muhiki uria na ni ndegeire ngari iriku ni riu ni ndirona mundu kuri arathie na ni ngimenya gutwika ndingoingo gwitwa ndingoingo riu kuwa ithe njira ni crusade arathie na ni ngiuga tuguthie nawe ebweyo ngimwana tuguthie uguo tuthiete ri akimenya we ndujui twakinya kenori ekire steering uguo akiroka steering umenye ndiari ndereba akiroka steering ngari ikirega guthie ndina mwana he kairitu ni njui ni ngakurehera hakairitu kairitu keho gakwa kanini riu kare kanini ni riu ni nyonire ni kahutire tondu riu tuthire akarugama handu tugathie tugikinya haria keno ngari ikitwika ni yathuka tugikara ta mathaa meri tondu ndarenda tuthie na kuria arathi na ni ndegire ni ngigire ni gwitwo ru ndetwo ni ndimukigu bio nigetha tuthie nginya kundu ku no nake ni ahuthirie ugi muingi mo tondu riria arokire steering uguo ni ngimuratiriri riu tuguikara ngari ni uguo tikaba ngari ino tuthie tumitware haria garage twamitwara ri tukombore ngari twike ate tuinuke akiuga ni ri nduite itua no nginya ndiri hingie ni no nginya athi wewe nda gucoka ngimwora riu ri ugwikate na ngari ni kihorire akija we koguo thiugurire mwana gia kuri haraka mukawa no tumikawa twake no tutihingagwo thiugure hau ngithie ngigurira mwana gucoka ngari ndirona thaa 7 cia utuku ndirona ngari kuhura thimu ri ndiroyo ugwikate ucio ngiona matharau macio ni ndangang'ania na ngicoka Githurai no tuko na ngigicoka na muthenya ungi athi arikia crusade ciake agicoka uguo acokete mucii tukiambaniria riu guthinania riu uthamaki wa ngoma wakwaga riu kwihokana riu athie riu ni ndamenya riu athie kuria kwa muhiki uria agithire riu ri ngiambiriria riu gutukanirwo ndikanitha rimwe ni njereirwo rimwe acirika riu nio matwikire riu ahunjia ni kuhunjia riu ni njereirwo
ngakora service ni thire na mbere na ndire na muhunjia tondu ni nyambire kuihurwo ni matuhuhu ma stress riu ni rio Ngai akindeithirie nie ngiambiriria ku riu ngimwira riu ni ukunjira kiria kirathie na mbere haha akija nie ndirenda kugia mutumia ungi ngimwira riu ungianjirire tene uguo ri ndungianginyia hau ni tondu riu ni ndawa ndiranyua cia pressure na macindano mataraga riu ni ndwarire ndi mundu tukaneirio riu ni muturire ni ndukaneirio nginya uria ndoi ngimwira ni wanjokia thi hanene muno tondu riu ndirathi kuhoya nginya thamiri ya mahoya thamiri ngigoka ikanjira urahoya na niguo gikaro giaku githukire urahoera andu cikaro ciao irugame na niguo giaku kihitanire urarega kwamba kurugamia giki niki ni ngiambiriria kutangatha kanitha ndirathi mahoya Katoroni ngiambiriria guthii Katoroni kuhoya guthii Ngong gutirire maitari ndathi kuria kuhoyagirwo nginya andu magakiguika ngeigua mahoya macio ni marema ngiambiriria gwetha atungatiri ahoi Ngai riu aria arikiru biu athuri ahoi ngithii kurio makihoera no ria muico undu ndurathi uthiete uzindite kwanza rira wahoerwo nirio hiuhite biu gutiragia thayo akanyita machine ta iria egurukia akuga kanitha eno ndigagutigira nie nguthi na ndigugutigira kanitha eno akahurithania machine ku keyboard kaharagana ku ciothe no nyita roho muru akaharagania machine riu ri indo igathuka ciothe Sunday gutire githomo ngiria gutire machine irahunjia ugakora nginya riu twina machine nene no ciothe ni itingihunjia tondu ni ithukangire tugathi uguo twathi kuri andu no nginya tigirire akorwo ni ndoka gwika mburi uguo ni amenya ni undite no nginya tigia njonorithi arie kiugo gigutuma turanwo nigetha nie tuhane twagia na giconoko twakinya handu ni ndabanga mubango wa kanitha akamberia kubangura ndabanga kesha akauga gutire kesha na ni hingo njukite na andu ngakora andu angi maragwo gutire kesha angi ni kuri na kesha ngiona ngomeria ihahari ona titaya ndigano ni taya kwamba kunina kanitha uriku uyu uthire hudumere thiini wakwa ithire biu nigetha ahote kwinyite enyitire akorwo ari haria mbere no nageria gukarema ni tondu nie ritwa riakwa rikuria riu nirio gwakikinyira handu riu gukikirituha na muturio kirituha riu nie ngimwira riu nie ndikuhunjia kanitha reke ndige kanitha waikara kanitha thiini na ni reke hunjie nja yambiria guthima open air uguo thiete nake uguo okite to tiwe wali na mwitwo kanitha kiambiriria gusense kuambiriria kuona ni kwina kiagago kwina gathina ngiona kanitha yambiriria kuma andu igithira igioke thiete igikinya andu igana igioke igikinya andu 40 uguo makinyete 40 kanitha yo ndamitigire ina andu 40 ina andu 40 ni to niwana ndamutigira na ndamwihoka nie ngira na ngiohora kanitha-ini yo na ngiuga ndathi kuhunjia na nja riu ri uguo thiete kuhunjia nake riu nake ni anogio ni tondu aramenyete andu aingi riu ni thirire andu nake akiambiria riu gucoka kuria kwi muhiki wake uguo athiete na ni Ngai witu akikindeithia nie nirio ndagithire handu hetagwo pipeline hau ni uhoro uri na niguo watuma njuke njarie njire andu aya manjiroreire kwina Ngai wa ihinda ringi na kwina Ngai uhatura mundu hatika-ini ya gikuo na ndoka kumiriria andu aria mena kigongona kana aria manyitiriire atungatiri mari atumia kaba guka handu ta haha wiiturure ni tondu kwiiturura gwakwa ni tondu ndeitururire he muhunjia umwe ni gwatumire nie hone thaici nyumba yakwa ina machine ya gwithima na riu ndiethimaga pressure ni yathirire ni undu wa kwiiturura muhunjia ucio akinjira wiiturure na riria woka wanyita ugeni thiini wa cwino yaku ni ndakena tondu ni ngwiiturura kuri andu aria ndatiganirie uguo andu tacio 40 tutiahitanitie nao maigua no hunjagia makagora githi makagora kuria kungi ni ndatukire mundu wa kuhunjia na nja guthie ngahunjia andu makahonoka ngamatiga tondu ndire no hoti riu ni tondu kanitha muthingi uria ni uthirire ni kuhitanire muthuri nake ni acomoka ni athie riu ni ambiriria kunyonia riu ni guthia thiete ndirahota kwiiturura kuri andu acirika aya ndirahota kwiiturura kuri ahunjia tondu na ahunjia aria turaria nao ri no aratake na no aratakwa
mwanyita riu ri muhunjia njuria atiri kai muhunjia athire ku kai muthuri athire ku ngamwira ati ni athire Ruraya riu njugaga uguo ni athire Ruraya athire Ruraya rwa Boston mundu agathukia agatheka ni tondu riri ndirenda ndeto nyingi ni tondu ndirona mundu ucio ni kuhunga arenda kuhunga acoke atwarire muthuri uri riu nie ngiona nie ndikirire kina ndigane na horo wa kanitha nginyita marua makwa ngiiga ona hunjia menda ndimahingurire branch ngarega ni tondu ndirarigwa atiriri nguhingura njoke nyambiririe nginya ngorewe kahura roho cio kahura ukanyonia ruo na ndiagiriire ngiambiriria kuona na ndiagiriire gukorwo ndi nyumba-ini iyo ya kuiga kanitha no ni undu thiini wakwa kwina utungata ngiambiriria nie ru kuhunjia ni hunjagia nginya umuthi ni ndirahunjia ona guthiete ate no hunjagia riu nie ngikiuma ngigithie kuhunjia nake ari na guku mwena wa Embu akihurira thimu riu ni andeta wiki ta igiri ndaroka nginya na ndaranjuria rairi ate na ni riu ni nginyire ndahura ikoyo ni muhiki akanjikia na guku akario ria kwari ngakira nto ndienda turumane riu ria mwisho ri muthuri uyu ni akinyire handu riu akiruta ngunyo agitwika riu ndari uka mucii riu ni wiki igiri wiki ithatu guka kijarenda kwihikaria ngikimurorenda ati tugikinya riu handu riu kugayana indo cia nyumba agikombora nyumba o githura ino agikombora akombora gicoka akiuma hau na ni riu ni ndatigwo na ciana na ni ndatigwo riu ndi nyiki ndire kanitha ndire ki riu ni ndatigirwo o kuhunjia na gukombora ngari nginya ngari ndire riu ni gukombora ndahaya ngari ngathi kuhunjia tukiuma hau ni ndonire mami ngimuhuria ngimura guku ni kuritohire muno riu ukundeithia ate mami akinjira rehe ciana gicagi ngioya ciana ngitwara gicagi riu ni ndona njata ya uru ni aingira riu biu riu na ciana nginya ni ndiraingatirwo cukuru maundu marakorwo me maritu ndirahota kwihiturura kuria hunjia aunjia wathi kumera ugakorwo nao merirwo tene ni urateo we no uturaga uhumbagira muthuri waku ona thuri nginya ni ona hunjia cio maramenya ni urateo ati wathi kwari na muhunjia ungi gakora ni eritwo ni uguteo in advance ni eritwo riu ngiona nona ti muhunjia omwe na malaria ruga emwe ngiona no arata ya itu matingikorwo ati ni ciumbani imwe ni mundu umwe ri no njugi atiriri ucio ni kwenda arenda tutigane no uraigwa uyu ukaigwa wa kundu kungi no ndwi no arata itu ni to no twagithiurukaga ihunji uguo makesha riu ngikikinya ngiona riu ni he ngoro thayo tondu ndakuhe ngoro thayo ciana ni iguthira ni ngaragu na ni tukuhingurwo nyumba na tuguconoka nie ni rio ndatwarie ciana gicagi ngithie ngitwara ciana gicagi ngitigirwo rugaka kanini kairitu riu uguo ndigeirwo kau kairitu ri nie ni ngioya macini ciakwa ngithie pipeline ngihunjia muthenya ucio reke ngwire ndonie ta Ngai woka mundu ninete wiki ta igiri atari ahurira thimu ambiririe kuhurira thimu kuma thaa 9 akihurira akinjira mutumia wakwa kuhana atia wena thayo ngimura indi na thayo wiku ngimura ni ndi pipeline ni kuhunjia ndirahunjia ndina open air ku akinjira atiri Ngai na nieri ndi Githurai ngimura riu na nieri ndi ukurikia thaa cigana ngimura ngurikia kiria thaa imwe ni ugwitigitie akinjira ni ngugigweterera uguo ugite nie ni rio ndakihunjire na gikeno riu kwanza ndirahunjia ndaigua power riu ni wamenya riu no igua hena kaundu Ngai okite riu na ngiuga Ngai ni okaga ri ni ndirona Ngai ni okite angikorwo ni ambiriria nginya ni ahura thimu riu agithii na mbere na kuhura thimu akaja ni urikire ngimwana hingo ndiroha macini ngioha macini ngiuka uguo ahurire thimu akinjuragia haria nginyite na nie ri ndakinya ngimuratiriri ndakinya Githurai ri ngimura wiha kija ndi handu ndi thiini reke njuke ngimwana ni kamwira ukite reke nginye Kasarani kwina mundu kwina kazini yakwa urenda gwika atia kundigira kawira ndugamirire gake tondu ni arahurwo transfer agikinjira atiriri giteng'ere ugicoke ni tugukionana ngigiteng'era uguo ndengerete ngiohora ngari ira yuma na macini igigithie na ndereba riu nani ngigicoka riu ndereba wakwa agithie Thika na ngari hamwe na macini na ni ngigithie maguru hau Kasarani gukinya hau Kasarani ngigithie ngikora nake ni ndari ku kazini yakwa ni auma na ni athie uguo athiete
ngira muthigari wale hau ngimura ati niwe ngwendaga no riu ri reke nyambe njoke ni tukonana uguo nyumite ri ngikinya gate-ini makanga ma bathi cia kire makija mama urathie ku ngimwa Githurai uma hau gate-ini ya thigari uke na guku rugongo ndungitutingirugama gate-ini riu ni ngikiambata uguo nyambatite thimu ikihuru ni muthuri akijira we ku ngimwa riu ri ni ndarikia yo na ndakora atari kuai reke njuke njeterera tu akija ati nawe kana ngugire ngimwa ndukingire akija reke njuke wendo wake ambiriria riu ngiigua wendo ucio ni wambatira muno ngikena muno ni nginya na hindi nginya rwimbo hena karwimbo ndainire wega muno wihoke mwathani rugendo-ini ruria ruinagwo ngigua nginya nyimbo iroka guka ni gukena muthuri wakwa riu ni ona ni akungira ngiona Ngai uyu hena hinya na ngiona wira uria ngurutaga wa Ngai ti wa itheru ni nyamba batete oguo ri ngimuhurira ngimura wiha akijia ati ni guka njukite mundu ndarakinya he ndikarite hau gugikinya thaa igiri tigetie ngimura reke njuke ona Githurai akire akui reke njuke ndagika yo ino ngari person wegiuka yoka ri andu acio ri no igwe ndamura ndagatindi agiuka ni nguthi nayo person wegiuka ikirugama uguo irugamite ngirwa atiriri haya wa mase Ngai wana ate gutina kauru woneka atia wathie kundathie Githurai ngimura atiriri akijia ati ndukiingira haha ngimura ai ni mundu njetereire ha ni ndamba kuigwa ta kiguoya nake mutumia wari thutha ri akiuga ati ingira gutire na thina we atimia ni maremwo ni kuingira hatari mutumia ngiingira uguo nyingirite ndona andu acio ni manjo makiambiria kuhe cia Githurai ndwirigite kuhunjia Githurai tondu wina wiki igiri na niguo turehagira kigoco kiega Githurai ngikimura riu nani ri ni ngurehe wiki eno enge tondu ndirari pipeline ngikija ni wega tuthiete uguo tuthiurukite mutumia kiumira Rwesambu uguo aumeire Rwesambu riu tugikura na mwana na mundu murume uyu uguo tukurite twakinya haria kiri works nigetha umire Githurai handu nigetha umire haria Githurai nigetha uingire na Githurai handu aingire akirega kuingira ngiona ngari eno ri ndarora ngiona ngari eno ri itengerete gutengera ngimura ati utarika ndaumira Githurai akija usijali alikuwa anaongea Kiswahili usijali ninakumbuka leo handu aingirere athireire iguru agikira ngimura umepita akija leo we ndukamakei ni thigari ndona haria reke hetuke ni ngugucokia twakinya haria region ukinya haria ri mundu hetuka uguo hetukite ngimura Ngai mani ngutha ndambu undu warite ku akija atiriri apana akiona ni ndagia githagathago handu tuthie straight ire akiingira ha mungu-ini kunyonia ni araingira ndaingirire hau agikira riu haria ha jeshi akirugama hau ni horu ahereire kirira akijira mama ahudhirie lugha ya Kiswahili mama unajua utarudia watu wenu tena ngimura ate ngimurora hedio danira ru ginya nidira ru ndehana mai ru nidira ina akijira ujue utarudia watu wenu tena pigia mume wako simu ngimura ni ndire na muthuri ngihuthira rugeyo nitoruru ni ndona mundu serious na ngomo rimwe mundu tukwaragia wega ngomo rimwe na cenjia thura ngomo rimwe akija hure thimu ngimwandie na muthuri akija usinedanganye piga simu ngimura madalia na uira ndiaugire uira wa Ngai ndiaria na uira nie ndire muthuri akijira ni ukuhura thimu ngihura thimu riu ngihura thimu akijira mwire unakufa mwambie unakufa ndaririe kiugo kingimura muthuri wakwa nie ndi handu horu ni gukua ndirakua uria ndakirwo riu ri nake muthuri ri anjiria atiri tiga ngoma na kundisha urakuo thiete ku ngimura turi twaringana itheru uguo niguo kuri ndire handu hega akijira wekera simu hapo na usizime hiyo simu ngeigirira hau thimu uguo njigireire akijira nigetha witikie ni gukuora kuai angalia nyuma ngirora thutha uguo ndorete thutha ri ngirwa atiriri unaona nini ngiuga ni gutiri kindu ndirona ndarora ri ngaga kindu akijira atiriri wacha ujinga ahuthirie reke huthire rugeyo wacha ujinga uoni kitu akihana ta ngomera uguo nona ngari uguo akigucia bucket yari hau uguo agucitie bucket agikunura bucket uguo akunete bucket akijira rora ngirora
mani ndatwikirire ngeinaina ukiona irenge nie ndonire ciongo igiri cia andu dini ngemenya riu haha tiri undu ungi ni gukua hapa ni kukufa ngiambĩrĩria kũinaina rĩu nĩ ndaga hinya biũ thauti ĩkĩaga rũrĩmĩ rũkĩambĩrĩria kwaria unaona nini na mchongo ngĩrwo ti mchongo wewe una akili mbaya hii si mchongo ndahũthĩrie mchongo makome marenge Nwaithe ndio mchongo mathoreka gota ciongo cia niĩ ndonire ta mchongo niĩ noigua ndahũthĩrie mchongo no niĩ nĩ ndonire oi wĩkĩragwo kĩrĩa maski wega pondo wega okay oi niĩ ndauga kana korwo nĩ mĩtwe ya biũ we rĩu hau ndingĩmenya mũrũgamo waku ndonire mĩcongo mũrie kĩritho mĩcongo ndamwĩrie nĩ mĩcongo no ũrĩa niĩ ndonire rĩ ũguo nĩguo kũrĩ reke kũhane ũguo ndonire ndirenda gũtĩtĩrĩria mũndũ wa nĩ mĩtwe ya andũ yarĩ mĩtwe ya andũ nĩ tondũ ũmwe arĩ na pici ũcio ũngĩ arĩ na hai ngĩona haha ti hega ngĩcoka hau ngĩrwo ũguo nĩguo gũkorwo hana ngĩthi kũhingũra mũrango ndũthekete nĩ ũgũtheka tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ona rĩu thaa ici tene nĩ kũrĩra ndarĩraga ngĩheana ũhoro ũcio rĩu ndirĩraga niĩ ngĩthi kũhingũra mũrango anyitire pisto Ngai akĩnjĩra jaribu kufungua huo mũrango ngĩka ũguo rũheni rwahĩtũkĩire haha rũkĩambũra nyama ĩno yothe ndwandigĩrĩirie ũguo oi ici nĩ ndumo ĩkĩaga kũhĩtĩria ĩkĩaga kũingĩrĩra haha ĩgĩũka ĩhutĩtie kĩromo ũguo yumĩte rithathi rĩu ya pisto ũguo ahũthĩrire nyamũ kanyamũ anyitagwo ũũ kokire kahana mwaki gagĩtema ĩno yothe handũ karinge magego mothe Ngai atũmire kĩromo gĩkĩ gĩakwa gĩtinio gĩothe gĩgĩtinio ũguo gĩtinĩtio ngĩmenya rĩu biũ nĩ ndetĩkia ũũ ti waganu arenda ona ti mũndũ ũrenda ngĩmwĩra nĩkĩ ũhetwo ngũhe niĩ ndĩna mbeca ndĩna mbeca ci thimũ-inĩ ngiri 30 na kĩrĩa kĩngĩ ndĩnakĩo nĩ ngũruta gĩothe ũndigĩrie muoyo ndere ciana akĩnjĩra nĩ ũtũmanĩirwo na ndigũkwĩra no nĩanjĩra wĩ mũtũmanĩre na mũndũ ndangĩikarĩra gĩtĩ kĩu aume ndangiuma ngĩmwĩra rĩu rĩ ũrenda atĩa rĩu nĩ ndĩramũthaitha ta kana ndathi kũmũnyita kanja usinishike nĩ ũramenya no nginya mũnyite ũkĩmũthaitha akauga usinishike mimi ngĩmwĩra naniĩ rĩ nĩ ndaiganĩra njĩra ũrĩa ũkwenda ndĩ haha njĩra akĩnjĩra sasa andika barua hapa makinyĩre andũ anyu nĩ tondũ nĩ ngũmenya ũrĩa magũkinyĩra andũ anyu ũmenye kũrĩa ũkarutwo ngĩmwĩra naniĩ rĩ ndikwandĩka akorwo njĩrĩtwo ngue reke ngue tondũ ndakwĩra ndĩna mbeca na nĩ warega iria ndĩnacio haha tu ũhonokie nĩ ũndũ wa ciana ciakwa tondũ niĩ nĩ njũĩ ndirĩ na ũthũ na mũndũ ndirĩ na thirĩ na mũndũ akĩnjĩra rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka niĩ ndingĩhota gũtirĩ kĩndũ gĩa kuona kĩmwe ingĩenda akĩnjĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũthiĩ tũgũthiĩ tondũ ndĩrona tarĩ nde no gũthiĩ tũgũthiĩ ngĩmwĩra rĩu ya mũico rĩu ngĩigua rĩu nĩ njagire hinya rĩu ngĩaria ta mũndũ ũregaya ngĩmwĩra mũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũgakua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na njĩra ĩno ũrandwarĩra noyo onayo kagere ũmenye niĩ wanjũraga ndĩna ciana na ndirĩ na thirĩ wa mũndũ kana gwĩtio thirĩ wa mũndũ ngarega naguo ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ niĩ ĩka ũrĩa ũkwenda rĩu nĩ ndakũnengera mwĩrĩ ũyũ wothe wĩke ũrĩa ũrenda naguo ũrĩa wĩrĩtwo wĩke naguo akĩnjĩra ni nini umebeba hapo kwa bag ngĩmwĩra mimi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no nguoya igongona nditigaga nguoya igongona na Biblia ngĩthiĩ kũmũrutĩra kĩnja cokia ũguo njoketie ngĩmwĩra nĩ ũramenya thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ mũndũ mwĩhia na kũngĩkorwo Ngai no andekererie ihinda-inĩ ta rĩrĩ tiwe ndĩratungataga na angĩkorwo niwe ndĩratungataga Ngai oneke njokerere ciana ciakwa ũguo ndauga akĩrurumia Ngai na ndanjarĩirie
ekire ngari uguo akimiambatia ina speed ya kuri na speed nene muno egithie ringite bump ikiamba ithiete pio twakinya haria ha KU how KU gate ni ya KU ya university hau niho ndamenyire riu ndakira haha nie ni ndathie ndaiguire kindu kia njoya na iguru kaburi witu ndoirwo na iguru uguo ndarie hana uguo na ndari munene nene tha ici ni huthahuthite ndoirwo iguru ngioka ngimuikarira ciero-ini pa ndaige ndokire nona pistol aigireire haha ndokire nyambatite ngioka ngiingira gatagati ka steering nake na ni ndiraura tondu wa rithathi ino ihurire nie ri ngioka ngimuingira gatagati ni undu wa kumaka akirekia steering uguo areketie ndagikeo ngimuruma nyameno niona haha ngimuruma haha nyama ya mundu iri ni ta rwa riri ti chama rwa riri koma rwa njogu ndarumire nyama eno yothe ngitua kiromo giki giothe uguo nduite nginyita nyama iyo ngimigambia pa ngimirekia thi nyama iyo ngithie kumuruma umenye ni ndiraura nake riu ni ndamuruma umenye riu ni kura gutheri riu ni guti mundu riu utaraura riu ni muraura riu no menye ngari no irathie na ndaratwara ni weretwara tondu moko ndarahota kuhuthiria nyite steering riu nake ri ndaratindanira uria ndiramuria na magego arageria uria ngetha pistol tondu na ni rira ndugire nona ndaruga uguo kuguru guku kwaringa pistol eno tondu aigirie mwena wa right wagwa kiria pistol yagwa kuria na ni kukinya ri ngimiranga hinya wa Ngai ni ndamirangire ngimenya ni weno ndirehutia kuguru riu ngari ni kuruga ya rugirio rimwe uguo irugite ri andu anduthi makiaratu makiona ngari ino ina kaundu makiuma ngari iria thutha tugikinya haria gate ni ya KU hau ni ho yarugameire yarehirwo ni Ngai kuma gate ya mbere nginya ya keri tukirugamira gate ya KU hatire CCTV hau riu hau ni ho riu ni ndo maugire neke andu magioka magituhingurira uguo tuhinguriirwo ndaumire na mundu uria nwanyita nie ni ndimurite na guoko hena handu kunyitite we handu kunyitite gukomia fiu ni tutirarekania kunyitite ha guoko ni guoko kana guoko niko kwanyitite guoko niko kwanyitite microphone eno yaga tumete lunake ugumenye lumenye no ngie tugucio ithuothe to ndirarekia ndurarekia tukiuka tukuretio tukigora pa ni arakaya na ni ndauga katika jina la Yesu Kristo in the name of Jesus ngwirie Ngai wakwa ndangindekereria riu ni ndiraria na Ngai riu ta mundu wa bogotha riu ni andu matiaiguaga maigua mahoya mwathani Ngai ni ndagucokeria ngatho ni undu no wanduta irima ria gikuo mwathani Ngai ni ngukuhunjia Ngai ni ngukuhunjia riu na andu maranjira mama ungia nduge niki ngimwira ni mundu ni kuthia ni kunjuraga ikai uguo abai kuga mutikauge ndimureki abai mutonye ngari-ini ino murute pistol na murute ki ciongo cina kuthunda ciandu uguo njugite uguo niguo riu andu mambire riu amwe riu magioka makimunyita riu ni arume wakiuga ni twamenya wewe ngoma riu ni kuhurwo akihura nguguo niwamenya riu ni arahura nguo nigetha ehute nigetha ngari yake ikorwo yaingirwo uguo ingiritwo ri ikirutwo makiona mona ri andu makiwa ni kuhurirwo borithi ikitwo ri na ngi nao marauga anga ni tumuhinei luna ni ona ndire hau nake muthigari uri urugamagirira kiria kingutha uyu urugamagirira ku gate ino akinjira ukana hani tondu no ni tondu ena hasira ri na nona ndungimenya uri ikarite no akuhure rithathi ngimwona atiriri aca kuria Ngai aturuta aduta nie ni Ngai wahonokia riu tukiarangia uguo ri akiuria mwanaume kwani uko na mahali uko na busheri mahali unapeleka watu akiuga ati hapana nini akeka uguo thigari kiuga ni gukinya ngari ikiura korwo ni yakura riu thigari cionire ngari urite no andu aria matunyiteire namba ni aya nduthi makimenya yari muthemba uriku
nduika ni kunjitikiria ndimigwete amakimimenya ugo mamimenyete ri makimenya ngari yo ni muthemba uriku makiuga mama ngari no ri ni muthemba muna namba cigana no wora nayo niora niora riu ithuere twatigwo na andu anduthi na ki muthuri kuhurirwo ri akirwo ha hena gwati mutumia ni ona thina hiuha akiuga ndi hagithwaire kenjuke riu ri nake muthuri ndaguka ndeguka niwe kuhurire thimu nyingire niwe waho na niwe kuhurire ngirigwo ngai kai wa njonorithia niki kurathi ndagikari akije kwina mundu ungi ngimura kwina mundu ungi uramenya na kiongo ngimura ndereba namba yake ngimunengera thimu ngiruta kiria password makirora ndirahota kwaria tondu magego maya mothe ri kini giki giothe ni gituikire riu magego maya mothe maraina ino kini giothe kiraina inogo ni haria numire ndimurumire riu kini ni kiraina ina giothe riu giki giothe magego maraina ina mothe ugu riu ringi ndaria makaguthana tondu ni mainainire riu akinjira reke wacha tukusaidie andu anduthi ngai amarathime ngai arathime andu anduthi ngai amarathime to nio bado mandeithirie kunyitirira ona ngai akihonokagia ri ni manyitirire muno gukorwo makinyitirira kundwara nginya thibitari kutengeranya nani na no njokerie andu anduthi ngatho officially ugo macokerio ni Ngirithi ondu Ngirithi ni arauga ni kanua gake na kanua gake andu anduthi ngai amarathime tondu ni hari undu mekire hindi iyo amen mundu ni ora ni ora na riu ni ndahurira muthuri na muthuri ni arega ni acererwo ni guka na ni ndira bleed omenye ni ndira thakame no iraitika ni undu haria nguthirwo nyama eno ecuhite haha omenye nginyo na omena maithori andu anduthi fiu riu nirio ndamerie kwina mundu ngigitumirwo muthu kiria ndereba akihurirwo akiro ni gukua Apostle Grace akimura ukana ihenya haha ni kwagia no gwati hake iu nirio nake ndararirie mai mutumia yake akimura ukira ihenya muno agithie gwetha nginya mutho okire na kinyatha akiro uma na kinyatha kiu utengere uhature Grace ugo twaigua agiuka ngari mundu auma Githurai ahurirwo uge Githurai anina ndagika 45 agigoka uria nake wa guku ndereba nake aetwo na akinya na niwo kunjoya andu ari thibitari agioka kinjoya ihenya muno ngitwarwo thibitari ngi na hari oguo githi na Homeland gwituka ndagitari wa gutuma ndari hakuhi ngirwo mutikamuigi kironda kiria rutumo ru ni runene muno nyameo ni dinie muno mutengerie Saint Francis ngitwarwo haria Kasarani ugo nyingirite guko kumariria ndagitari kunjuria niki ngamura ni ngai wa ndeithia gutiri ndu ndacokagia tondu ndahanite ta ndafusha mutwe riu andu anduthi ni mataragiria uguo na ndereba ni tondu andu anduthi ni manyumire thutha na magitana muno Githurai gigitanwo muno ni gwokirwo hau kiria hau thibitari nginyo nao maigwa muhunjia wao au mahandu horu riu mundu erwo no gukokaga na muthui hindi ndari arahura thimu ingi kuria atiriri mutumia ari eha gutire ni akira ni ru ngitariria ndagitari akijate huria muthuri na ihenya tondu urathie thieta magego ru umenye ni nginya ndirahota kwaria ndaria ngai ena hinya ta mwana riu ngioya ngo ngitwarwo thieta muthuri eto wakiaga ndereba akirugama akiwa ni athondekwo to muthuri to etirwo tene mona ndere arakinya kamura akinyite ri ni thondekai mundu ngitwarwo thieta gutiarwo thieta ngigitumwo ngiohwo magego maya mothe makiohwo makiria maya mathi nimo mathie maregerete mothe ngiohwo ngumania hau ngikiheo ndawa ndaheo ndawa riu ngigicoka ngikirwo ndugukoma no rucio rokete ni muno ni undu wa maundu matiganite thakame icio ri agikorwo ni ukumurumite ni wa muruma ri na bado nona wina gironda kiu ti wega uroke rucio ni getho thondekwo wega we ni wanda ukoria ndagitari guguteithia no mbere ya maundu mothe twaguthondeka tutari na P3 ni ungioire kiria kuria ni ungiripo no ni tondu oguo hana ri wariki uguo uthiere borithi haria Kasarani uripoti undu ucio riu nani ndarikirio ngikuo nake hindi ndirathi kuma ri uyu muthuri ni akinya uguo akinyete ri agithi kwariria ndagitari mukoma kimura we ni muthuri wa Grace akiuga ondoka sisi atu ondoka akigatanio ngiigwa ndecoke niki gituma mundu ucio igatanio guo ona ndarataririo ri hana riu ri tukiuma
uguo tumite ni twakinyire Kasarani na ngithie ngiripoti uguo ndipotete da report ngicoka ngirwo mundu ucio ni augiethwo na kiuguo makiuga ni makurora CCTV ciao riu nie ngirwo we uma na ngiuga nie uma na nguo ino ya igongona na Bible akiuga rehe Bible iyo nginyitwo ngitio Bible ndetio Bible hau niho nditarenda kwaria muno ngirwo ndimitige tumite ndimitige ku rucio ndoke uguo ndamitiga ri nie ngigithii makiuga ni marora indo cio makiuga ati ni twona ngari iyo yakwoire haha riu ri makikingira ni mona ni mena CCTV hau ugu na ere ngi akiu yanyititho ni makiona akiuga ndona mwari andu eri ukiuma no ukirikia murari mumeri no mukiuma ha mumata atatu mutimia na muthuri nawe no mukirikiriria haria kiu mwarikiria mureigana hau riu makiuga ni makumwetha uguo nyingi kiinuka ni Bible atiga yake riu yamba gutigwo ndinamenya dinero ni yake riu ringi na Bible datiga yake akijate we acha utakujia kesho nie ngigithii ndainuka uguo twainuka nginya na muthuri ru na dereva na andu kivikivi ni mathi uguo magithie no nginya meke uchunguzi magiuka haria KU makithikiririo horo ucio athigari cia wenda cia kiri hau ru ndikimenya uria makionire kumania hau ri nirio macokire makihurira thimu twina muthuri haha muthuri uyu ri umenye ni ndiraria kindu no nginya wikirwo curu uguo kana kindu giothe uitururirwo ni andiga riu na ndigira kana gaka kani tundu aria twana turia tungi ni ndwarire riu nie ri muthuri mutimia wa dereva ni watumirwo oke nigetha andeithie kunjitirira uguo no nginya wikare uguo itururirwo kindu giothe kihoro kihuthu riu nirio ndaumire hau ngirigwo niki akindiganirio uguo ndi murwaru ngimuratire njitira ahunjia itu aria tuthia nao tukorwo na ikundi nao twari na gikundi gigi ya ahunjia mathio mere ni ndonire uguo ati kwana riu nao andu ona ahunjia matirerwo ni mamenyire undu wa maci ni umenyekire githurai kigima ni njuikaine riu andu makinyanirie gukinyaniria ndaurwo thimu ndingihota kuoya tondu kwaria magego no riu ri handu ere atariria nduri ameraga tiriri ori ati turaigire woi pole muhunjia ni gweragwo ndwi tukire onake hau pole muhunjia ndonie ni twaigwa mutumia mama maci ni agire na thina mutungatiri ni tuguka kumuona akauga atiriri ai thina wanako mundu ri ni marare biashara ciao marahitaniria farafara ai muhunjia akauga ai na wamaci ni twendari itheru ri na wamaci uri onanagio thingu ri ai ni ati kurathi mangihitaniria farate anga ni micara marahitanagiria riu ndu yamba kuma nja riu uri ngamwira ni mwaria ni ndamwira mauga ni meguka gukurora mundu akihingira hunjia othe gutiri ahunjia marauka nie ngeikara uguo guti mundu ranyumana na bara nire wachokiria akiuma akiuga thie kanitha kiria na kuwebu uguo athiete Embu nie ndacabira hau gutire muhunjia uroka nie ndabindiro rungiona ni tuhutire nginya kuhuta ni twahuta tunuona kanitha tutire yathirire riu tugikinya handu ngiuna riu nguoya speaker thie Githurai ndina rutumo ruru ngiuka ngihura injiri na ndiraria ta mwana ucio au mwathani mesia ucio Ngai andu nduthi acio hau uguo makimbiria kuga Ngai mutumia uyu arahonokithio ni Ngai ngimwira nie ngari ona ndiamenyire riu ngitariria andu na bado ndina ndumo na magego no marainaina mundu mwanduthi akiuga atiri ngari iyo ni ndirameme ni twina namba ciayo reke tukunengere makinengere tondu aria ni maregire kunengera thigari ngimakinengera ndariki uguo ri nie ngiriki uguo ni njui kuri andu mandathimire makindathima na marigo matunda hau Githurai ngeinuka na ndiameria ati kwina thina kana muthuri ndari hakuhe nani nie ngihumbirira muthuri ucio kuri ahunjia othe
ngeinuka tukiona gya kula na mwana wakwa riu ngikinya ngihona na ni ndathondekirwo ni ma sister manyendire muno tondu maikara makihuragira thimu uka tuthondeke ironda kiu gigarutwo kire nginya umuthi kina miaka mingi muno kuma 2017 giki ni kirema kiari na ndigi 10 magego nginya umuthi riu nginya makukaga rimwe kwa rimwe ndire magego mundu wa Ngai uria ndigire na igego ithaka mothe guku guothe ni maumire ndio niki na maya mainainaga nginya umuthi mainainaga no nderirwo nginyage na kindu gitao Colgate ndigacenjie ndawa na ndawa iria ngihuthagira riu nie ngiuma hau riu ngigitigana na undu ucio na ngiambiria riu kuona riu maundu mathuka mundu ni athie riu wathiete tukinina wiki igiriri ino thimu ngirwa masi ni mbica iriku muratuonia mwena muthuriguo ni mutimia murata wakwa Wembu ngimura mitugo iriku makinjira nuramenya muthuriguo ri ni uhiki areka kai we wiku ngimura uhiki wa naku akinjira ni uhiki mutangathe na uhiki ri ni wa mweri 19 no wiki igiri ni muratuonia uru na giki tikihunjio ngimura riu ri riu nie ni ndathira haria ndigarite riu ni ndathira riu na ndigukwira ni ate kurathi ta ndumira kandio ni tondu we ni iroto urahe akinjira ati nigetha witikireke gutumira iroto kiria kandi iria twititwo cia cai mundu arahikania mweri 19 ngimwara riu nani ri ndumira kandio kumiona oguo ri ndainainire ngihitia rumu ya na thiini ngithie kioro ngikora kioro ngiuma kioro ngikora ta mundu waruga mutwe ngimenya riu ni uguo ni twathira riu fiu haria haratigarite ni uguo ngirathimo ngimuhurira muthuri ucio akija kawe na ngoma ni gutirio hiki ndireka ndareci ndina kandi ngimwandu no hiki ureka rucio uka rucio njetikie ndamaka ni okire agiuka uguo akinyete akinjira riu ri ni utiri undu ndireka uhiki ndireka ni ordination ndinayo ngimura hatire thira tutigagiuka ordination yaku ya gukiamuro sawa ngimura amuro ni uramuro ndramuro ni uguo ri no kandi ndikirio nayo ndaramenya ngikira na ndikumbura uria unjirire ngimenya cai wa muico ri ni wa Sunday no thie ndionere njitikie ni ndateo Ngai ahenjire ngi nie ngioya ngari ngioya gakari ndagikomburaga uguo kaguthie wira ngikira mwana wakwa tugithio na nini ngwe drive nginya Embu gukinya Embu ri gukinya ngikora ni hingo marambiriria muthuri ndaumite kanitha no mutumia ni akinyire mutumia ni aramenya ni ndiramumenya no ni ajui eni ni ajui ngeigira oguo ri ngeigira ni ndi mutumia wigitio kinene muno ngikora chairman akiaria ni getha mambiririe ngeikara agitangatha chairman akiuga kwina mundu ngikorwo na kiuria tugithi gutangatha cai uyu wa muico tondu Saturday ni gutwara soda ya muico uhiki ni wa mweri 19 ngeka guoko oguo ndoya guoko iguru ri akinjira aria ngimura ndikwaria ndakuhoya tu witikire tumeje hanini ngwireka undu ndirenda tumaje tukiaria na chairman twaritie nake oguo ngimutengereria uhoro akinjira ai undu ti wa Ngai hai mutumia uyu neguo kwana ngimwira akinjira ithu twerirwo agikindaririo ria kwarire na ni tutongo riria mawire marenda hiki tukirugama nao na tukinyetie hau uhiki weho nduhenetio tondu ndenda kumenya ka ni uhiki urathi na mbere kijo uhiki weho na ni wa mweri 19 na nikio ndatangatha tondu tugutangatha rita ria mwisho ngora riu nie mutumia wa muthuri ucio na wakeri kana gaka niko gake kanini na tutitiganite tondu ndari ajira tutiganite turari nake ira iyo na aradigira magana maya mugwanja turie na mwana na riu ri agikorwo ugite twatiganie miaka 9 tutitiganite tondari ni ndari ajokia gwi na ndari ahura akajokia gwitu kana tukahitania ona ciari ni moe tutitwa twara macira ma ndiga akikija riu kumania hau riu ithe ni twamba kuruga mareke tumuhurire thimu we uka akirega arega mutumia akioerera muhiki uyu akiuga we mundu wakwe hahai arauga ati mutimu atiganai agakuhana akiuga ucio mutumia ehutio hau ni anyua ndawa cia mathare ni ndawa cia mathare atananyua
arorwo muno na mutikareke matuhu make arehe hau muingatei nake muthuri ucio akiuga ndi muthuri mutumia uyu ri ona ko ni agurukaga ndagurikite tha ici ni tondu nginya gitio kiria eka haha ona ko ni angi mutumia waku mangihuranite kana mathecanage na tuhiu mutumia ena gitio ako ni anyua ndawa tha ici ti muguruku uka akiuga ehe mwehutie ihau akiwa niki urarega guka muiritu uria oire mateke akiambiria kunyuguta ati ahure agithi kunjikiria iteke athuri makimunyita makimwe nduri mundu mwega aya muhiki uyu kimwe nduri mundu mwega riu ni tuona nduri mundu mwega mwanyitania na muthuri uyu ri akiuga mieri 3 auga mieri 3 ri nake akimura atiri akirwa ati mieri 3 nikuo uthiete ukarachia mukamenyana na mukahikania ona inyu ni mwatuthinga na mutiri andu Ngai riu andu ni maharagana riu ni aharagana akirwo muthuri gwa atoke ha acokie mari na mutumia wake o mutumia wake ti muguruki na ni aramenya tondu message ino ri ithe ndarari kwake iyo ino message ya besha mutumia akiuga macho ni message cia gwitwo mutumia ngake ni mutumia nwanyita ni wa kunegena agikia mateke akirwo wendo guturehera cira mutumia ndarenda cira we ni urenda kurehe cira ni twarega mutumia ni nete miaka 15 na muthuri agaciara ciana wewe na mieri 3 ni we na ruo ni we na ruo na muthuri o ni wagiri gukona ruo na muthuri na arahuthira hekima yes arahuthira ugi na ni reality bado eni akirwo we muhitia muno na niwe wathukia nyumba ya mundu na tutiguthie na mbere na igongona riri o hau ri ngiro mutumia uyu ndwatithio kimaka thie kuria umenye uhiki wao kuria uri uhiki we haha riu ri kuria mari registered ngikionio njira ngiona ngirwo hakinya hau thie uge ukamwite ku kwa kiria kwa registrar tukikinya ku kwa registrar gukinya ngiripoti ngimera kuhana ndoka kumenya na gwikira wira kana undu ucio niguo rathi na mbere tutitwa tigana muthu na muthuri nirerirwo uguo niguo kuri uhiki ni wa mweri 19 ndagika iyo uhiki watuika mweri wa mweri 19 gwituika no nginyo muthuri ucio etwo muthuri akihurirwo thimu hau ni registrar etwo akiuga kuraihu akiroroka rucio tene na ukena mutungatiri ule urakwohithania aya na muthu no cio urakwohithania oke na marua mothe makwohithania ndagoke na manuthu oke na mothe ako ni mundu oe sheria oke ti wa kurihwo ti wa kurihwo agiuka agikarira hau tukiroka ruturi ithuothe gukinya hau ndatigire mukoyo agiuka na muhiki uyu warora muhiki ukemena ukemena ni ule muthaka muiri ona ningiuga onake no agwe nake ma fiu ari muthaka ni muiri muthaka ngiona uyu ona tukiuga gari ni uguo ni gwathi uguo no Ngai wendo we wahete riri ngetikirika na muthuri uyu ithe toyo kuhe riri ringi ai undu ucio gigithira uguo thira tugakiaririo akirwo nwahitia mutungatiri akirwo no ire ikinya uthi kwa mutumia umenye kana ni guteo atetwo no ire ikinya umenye mahitanirie ku no ire ikinya umenye tiana ici tondu ni muthuri ni arahikania ri cikuria kina ithomeki na ni ciarehirwo thi weka muhuthagira watho riku akirwo ru ndagika eno no uturiirie mutumia maru ni tondu angikuhingirira case no akuhingurire ena right ya gukuhingurira case tondu wathukia mucio wake fiu nawe tondu hau hakinya iko mutumia ni arokire na kahiu tungiraria ikirweku akirwo ru we no wahitia kumania hau agikihera akiwa ndagwika ati akirwo hiki ucio ni wahingo no kihingo na akirwo nuona ngania uhiki ucio ni wahingo mutumia uyu mutire mwatigana na bado ono hikitio no urathi gwake na no uraheni uyu ati ni mutiganite wa mbere uira mutheri uyu ugite mwatigania miaka 9 mwana ni wa miaka 4 uyu miaka 9 we 9 mwana ni wa miaka 4 mwana uyu ni waku ni wakwa na akimutimia kimwa ithe ndwaje ni wa miaka mwatiganie 9 akirwo we tiga nona cigithira uguo makirwo matige uhiki ucio na tugigitigana uguo na ngiumagara ni uguo nyumagarite ni ngigicoka Nairobi na ngihana ta ndahona ni ngikithama mwihoko ngithie Moremu riu ndathama area riu ni ndambiria kwirwo nginya ni andu riu maisha yako iko hatarini maisha yako iko hatarini riu angikorwo mundu ucio wako haja kido na mumenya ndona memenya ni wa ari wa mwena uriku
uria wa nuona riu muhiki ni umira hale ninge ni akutaha muthuri riu ri amba wehithe otugwambire gutwara ciana gicagi amba ona wehithe ona riu ndukambe kuhunjia guku amba wehithe riu nie na nie ri ndathi moremu ri ngiremerwo ni kuriha nyumba ngiuma ngithie Laikipia ngiuga reke nginyire ciana ciakwa ngakuwe na ciana ciakwa riu ndiri ona ki ndathi hindi ya covid riu 2019 riu ni ndathi naku ngithie riu nie ngithie he mami witu riu ni ndacoka riko ngikiruta wira ni ndi wa kwenda kurima ngiambiriria akihe mugunda ngirima ngikombora tumigunda ngiambiriria kurima riu koteithio gothe karauma mugunda riua riara tukarirwo nirio maundu mothe riu kumania hau ri nirio anjitire akihurira thimu thutha wa miaka igana riu ni 20 riu ni ngirigere ani 20 ani na mwaka akihurira thimu 2018 akihurira thimu akinjira wa masi uka ngimwira njukeko akinjira uka tu ni tondu ciana icio ni ndenda gucitungata to nie ni ndoni ni ndakuhite na ciana ni ndacia ni toni ciakwa maica wethie namo na nie thie na makwa no ciana ndungate aya ngiona muthiri ni ahutio ni Ngai twitagwo irimo no reke tugie urimo nigetha Ngai atuteithie to ningi ungitua muge no guthira tungiuka akija tucemanie handu twacemania handu kamukawa-ini tukiaria uguo twaritie agikitikira ciana kiwa ni aguthomithia ciana na ndiga mutengerie kumuthitanga gwa ciana na bado maundu maguthio wega mutimia ni aretikirire ngimura esa akija riu ri muri atumia na muri akwa itheru ngimura riu ri maisha ri no macio ni mathio guo tungata Ngai na nie ndungate Ngai ugo tutiganite ni ahurire thima kinja tuthio ni arenda thie nigetha nguhiririe bishop uria wa muhithanagia ni arenda gwika atia kumwamura nake onake ni afuatite mawatho maria erirwo kuria thie nigetha njike atia ngorwo ndi hau ordination ni thie nambe riu na ni ngukirega ndio na ndirona maundu no mega riu ri ni ngikiuga atiriri reke njuke gwitwo ri mundu ndaregaga arega kiria aretirwo riu ri ni akikinjira uka nigetha nyamuru na ni ngikiuga ni sawa nginyita thimu ngigurira bishop wa ngimona ni ndetwo guka ri kwina thina akinja muthuri waku ri ni twaritie nake na riu ri no uke fata gutigakorwo na thina to mutumia ni akuwe na kina maundu mothe ukatu mundu wa Ngai amuru ni ngiuma guku na ni ngiuga ndigũthie nyiki ngioya mutungatiri ngioya mutumia ungi tugithi nginya kanitha ugu tuingirite ndakinyire ngikora andu ala maratabania igongona ni andu manjui ni atungatiri akija he mundu waingira kanitha ona ni wa bata muno ni ukiageitha wa masi ukogeitha ni ndungata ya Ngai ugu nyumirite ngigeithani na ndageithani na ciugo cia ona andu aria maranjirorera ni maramenya uria ndirauga ndageithani na ndiongereire ciugo cingicabua muthuri ucio wakwa kana ingicabua igongona riu ngiuga ndoka gwikira uira apostle akiamurwo atuike mutungatiri wa gutungatira Ngai nikio ndoka nyumite o Nairobi na Ngai ateithie igongona riu rithie na mbere na ngikarathi uguo njikarite thi mutumia aumaga omwe kwa aumire maita ta matatu uguo ri na nie ngiuma ngiona ni arugama na ndu igongona no muhunjia ni arahunjia uguo ahunjite ngicoka ri muhunjia kiambiria kuhunjia akiuga atiriri muhunjia ucio ahuthiririo atimia ri abori reke ndimahũthĩre uria ahũthĩrie to muthuri wahũthĩrire atumia abori ri ni makinyaga handu magetĩra thuri makanyarira thuri marike kunyarira thuri ri riria muthuri ona kahiki haria kangimuruta stress ri kairitu gathakari ukona mutimia wa bori ukithite na tubagi acuhitie uguo ni atuika mwega riu oka nigetha oke arehe ndigano hari gaka kangi ngirigwa atiriri injirire kiria ri ni wamurani umaho riu kwagaruruka ningi gwatuika kwahana tari kihiko kiraririyo ngiuga rekere nyambe thikiririe kihunjo kingiona andu mambiria kurorana riu andu ingi ni makinjui ku nake njeri ni agi pole nake mutumia ucio ni agiire na maundu tagia na githagathago ni roho wako kiambiriria kunjira ti kwega ni hari thamirie njiraga ti kwega thamirio yoka ri ngiandikira muthuri thimu ngimwandikira message ndi hau ngimurani rekethie ni ndiraigwa kiundu gitari kiega rekethie tu we rikie igongona ni ukangora unjirire urenda ni ri ndamituma ri
titagithomire muhunjia akioya andu ake magithie nigetha agathambio maguru nigetha acoke ugwa tukirwo ithuothe turugame ugu turugamite twi gatagati ka kanitha uguo tukite tuinite tutwarite mutungatiri witu haria thutha riu nyauma mathabau-ini riu aerekeire haria murango-ini ugwo tuthiete ri nie ndathi andu mainite biu makiuga mutongoria umanaga kwi Ngai rwimbo riu niru rwahuthirio hindi iyo riu tuthiete tuinite ri mutimi uyu ukire uyu riu uhikitio ni muthuri wakwa agiuka akinyita uguo akigutha akidekia ugwa ndeketie akihura ngundi ino ugwa hurite umenye tuma twi kanitha thiini gukigia githagathago andu the niki ndui andu amwe mareciria ni roho angi makona makiona ino ni mbara ngimera woi Ngai mwathani nini urahurira ki riu ni ndirahota nginya guikia ngundi tondu ni magwibangite ni ngihurwo ni andu atatu kanitha umenye kuguthwo ngundi ino magero mothe makiinaina mothe maria makuoho riu ninge ni kura manioro ni kura thakame kanitha-ini thiini ngiura mutimio mwe wa mutungatiri agiuka kinjira wa masi thakame no waitira kigongona-ini kia Ngai ni ukarihirio ni Ngai makingutha makiuga ni twi ruo ruria uragerera na ni twi maria marathie mahithitwo ni mutungatiri uyu na muthuri guo uma mararigia kanitha-ini riu ni kugiire hwe tukiuma ngithi kuma ri ndwene nyitetwo ndaguthirwo iteke riri handu hakugwa na mbere ndaguire na thutha ngiringa frame ya murango uria wa haria mathabau-ini hari kamurango ndaringa uguo mwena uyu wothe ukiganda ngikuanirwo ngitwarwo haria muthuri ni araigua hwe na ndingimenya kana ni amenyaga nirio nyina muthuri baba witu ithe wa muthuri agiuka kingiria baba huthirie ngacibũ yake akingiria akiuga ng'ania wakwa niwe wahurithia mutumia nyina wa ciana ona uyu ti thahabu ahuthiririe uguo ona uyu ti thahabu akirira akigiria maithori akinjira riu nake ni atukanirwo ithe wa mwana niwe atumia ingi macoka mwena wa muriu nake muthurire acoka niguo gwathire ni ndonire kaundu gathire hau riu muthuri niwe uracurika nani na mwari wa nyina mwega muno ndikumugweta nake agiuka kingiria maithori kinjira ni tuwi uria mundu aragwika ndu noyo uragwitite riu ri ni ngimwona ni ndingireha ni gwitwo riu ni ndetikia riu maundu maria nyonete na ngereire riu ndirona ta marathi kuhanana ngiuma riu nirio nderio report ni getho thithi vitali riu thakame ni itekire riu biu ngiuma hau ngithi hau he ewe hau ya chifu makinduma borithi ngiheo P3 uguo hetwo P3 ngitwarwo ngithie thibitari gukinya uguo ri ona mbeca ndire kibeti ri ndatigire kanitha-ini na thimu nginya riu guti mundu unginyita wa kamburi witu riu ni ndi uguo nginya ona mundu witu ndingihurira ndire mbeca ngibira OCS ni mwandu mathibitari kibeti giakwa ndatiga kanitha-ini ona ndiramenya ni kukiurire thimu ndire riu ri ndire na ciringi na imwe riu gwika atia madamu niwe waheire 200 akije gutie thimu ya mundu uramenya ciothe savete haria na bado magego ni mainaina riu ni maringana riu kwaria riu no nginya warie ta urang'ong'oira thauti itarauma wega ngitumo thibitari ngithie ngithondeko ngirwo nafsi kwina nafsi ya mwena umwe ya ina thina ndahurwo mbica ciothe ngirwo nafsi ina thina ngiho ndawa cia nafsi ngirwo nyambe horere na ndikambe gutengerania no ndu wothe nyambe hone ngamba ngihona muthuri ndarahurira thimu na nieigua na ti ndauma bara-ini iyo na nieigua kuu ni kuru ndicokagia ngarigwo ni atia ndekite muthuri akakinya akagatha tuninite miaka iyo yothe gukagatha nie ri ndariki uguo nirio ndahotire nake andu aya tu muhunjira tuma nake ri nake ni ta Ngai wa muteithia okiri anyumite thutha akinya kwi borithi akirwo athie kiruguya gukinya kiruguya ri ngithie ngihurwo mbica nake ngiona ni makinya na mutumia ole na andu angi acio riu nio mandeithirie kumenyithia andu aitu ndi thina
ndi thina-ini riu kumania hau niro riu gwagikinyire riu hau ni ndathondekwo ngioya P3 ki riu cira ni igoti-ini ndoya P3 riu andu makinyitwo kunyitwo andu riria marathi kunyitwo makiruta bara kanitha ucio ugo marutete bara no nginya muthuri angianyitirwo ni tondu riu nona mutimia niwo kunyitagwo nigetha oke auge atiriri ahuragira ki na nyambeirie ki bara yumaha ni ngwambeirie bara kana ni riu nginya muthuri ni eikia ho akinyitwo ugo manyitetwo ri gwituka rucio atwarwo igoti-ini muthuri agikirekio akinya kuria to ndari na mahitia to tiwe wakihurire riu ri mutimia akinyitwo noguo magikiruta bodi kumania hau magikiroka igoti-ini uguo turokete magithomerwa kirega arega kesi arega gikio thiko 14 iri cikagio rumande no ndagithire rumande marutire bodi uguo marutite bodi kumania hau tukiambiriria rucira riu ni guthie riu na irakwa nake akiuga ena muira agikiruta muira wake akite na ira hakuhita 40 akiurio wena muira akiuga ndina ira agikiuga ona ukanothe jaji akiuga ukanao riu mokari uguo mokite ri nake uyu jaji uyu gwitwo mutimia uyu akirehe muira wake magiuka igoti-ini mari otheru andu aira ingi na ni ndi nyiki ni nduraga ndi nyiki igoti-ini riu na ndiakururirie mundu wito to ni ndirathura andu aitu manyite undu uyu mambiririe ningi na ndioi rucio rwakwa kani tugacoka tucokane ni undu wa ciana ni riu aciari no kumenda na twina ka case kanini no ni geguthia ka mutimia turaruire nake riu niguo ndiramahenia andu amucindie kumera maundu maingi ni ndahingagira maundu maingi ahunje twaria ndirenda kumera uria kurathi riu ri riria twakinyire handu riu athomera erwo arehe ira muira wa mbere niwe waumirire bishop wao kavajali tu bishop waingirari akiaria uria muiretu ria tariti makihingicanira aririe uira wake na akiu wake akiuga gutiari bara akinyete utuko muthenya ucio ndwari bara nake mutimia uyu nake ugite ni kwari bara no tiwe wahurire tiwe wahurire ni mumbu yahurire nona riu ri gugigithio gwa gikirwa riri igoti akikirira igoti kurira igoti ri ndio ni atia kwahingicana andu akurira igoti akiuga nini ndamuyirira akiamba gikio kuria thiko ingi nigetha oke amenye uria arauga ndio tingi ndamuyirira ni igoti ria mutwira uguo acokete ri riu okire na ena wakiri okite na wakiri agikimutetera uguo amuteteire agigitwika ni uguo riu agikirwo riu nya magigifaino magirwo ria meriwo uguo maumite ri ngirwo njokie cira apiro riu ni toni ni nda cira ni wa makomera uguo makomerete ri na nie ngithi kuma nigetha nyandikithie ri mutimia ule atumia ni maritha muhiki ule akiuga ni ndugangirie usinikataze kuenda kwa Grace ndukangirie guthi kwi mutimia waku atura ungiritie unyonagia ati mutimia waku niwe muru mutimia ti muru ni ndetike ndirenda nie ndetware ku angikorwo ni auja na ni muhunja na ni ikurekera nie andekere tu agiuka agituria maru harini ena kana kanini hindi yo atuagirwo aciarire taira na aratuirwo muthi ari na kana gakenge ni kurora kana ngiuga nie ndakurekera oguo na ndirenda kindu onaki ona thakamire yothe yakwa yothe itikite reke Ngai akamiriha ona murimu ucio tonyete mwiri-ini wakwa gahinya kiria wa nerves na ki ni uguthia thiini wa ritwa ria Ngai nie ni ndakurekera ni undu nginya wa mwana uyu ni undu wa rucio rwa mwana uyu riu undu ucio nirio twatiganire na ngimarekera dia twarire cira ndiho hathara kana ndiho hathara ria othe ndathiite nginya thakame kurio kuhurwo maundu maingi na gute nginya ona kurucia ikaro na ndaikia ngudio ngahura mutumia ucio nie ngikiririria na ngitua itua riakwa mundu ucio tutigacokanwo ona ndikuhoya ihoya riake ona nie ndiacokire kuhoya ihoya riake uguo nyumete na kuraikania na cira wake ndire ndoya thimo kuma 2018 ngamuhurira ngamura ciana ni irarire nake ndari ahura thimo na mutimia wake ni aigua guo
ni athikiririe hari aranyona tondu ni aranyona ndaugire ndikwenda githirani kia nyumba iyo muthuri wakwa ameyamurira nauga niyo yake ciana ile ciake agite na akiriganirwo ona ndirenda uteithio wacio tondu no nderitwo nginya ndimuthitange kwa fida na ngiaga nginya kuthie kuu tondu wa kiugo gwetha thayo na mutule wa ciana ciakwa tondu ucio niwe ithe wa ciana iriku icio ngiuga tutiguteng'erania ni tondu reke ngwire Kamburi wendo ungithira ndukana wiringiririe tondu hau niho nyonete andu aingi nginyona aria ndanatungatira mundu akeringiriria wendo ugakora mundu aroka kuhoerwa atari guoko ungi akahoerwa atari no thio muthaka ungi akahoerwa ni aunangirwo ni atwikire kionje ni tondu ni weringiriria he andu kinyaga tukeringiriria tukahoera nyumba yare mari ugacoka karekereria Ngai arute wira wake riu ni ndarekereirie Ngai arute wira wake na haria muthuri ucio ari ni ndakanauge ati ni arutaga fithi ndathomithagia ciana nwanyita ndari araria mwana kuma 2018 ndari aruta ciringi ona imwe nie ndarekererio ciana ni nie guthomithia ni nie mwana akuria na ni nie oi dadi na ni nie nyina na ni nie mami wao na ni nie kwihumba na ni nie kindu o giothe riu ciana cie gicagi de Laikipia kuria ndathire Laikipia na kugukiaga thayo kuria ndoraga nigetha tugie ni ndagire thayo wa muikarire tondu riu ndieciragia muno na ngahota gukirima rima tumigunda no ndio koure bado twina mathina Laikipia matiaga kwina mathina tondu kwina uici kwina andu maumaga ku magoka makatwara nginya muthenya ithuĩ nginya ciana citu itithomaga wega Kamburi ona arutani aku ni wira marutaga andu itura riu ndungiigira nginya kaburi kana kagombe ni kagirirwo kagiragwo muthenya ona andu acio magiuka mahetukagira haria nie njikaraga magoka utari mburi matingikuria ona matigukunina utari mburi nduri na thina no we na mburi ung'ang'ane na ori waku ni wathira riu tukoragwo turi itura riuru ni tutura tukomaga thi ithitha cia hurwo tuoyaga matress tukarekia thi ciana ciakwa cioi gukoma thi ona to ciakwa itura riu riothe ona kono ucunguthe news irariho hindi ya Uhuru ni twakomete ona kana kau gakwa twana twakwa ni tugomete twi mbica-ini iyo ungikarora uguo ni ukona kana kena ka uniform ka red ka bogo-ini ni twagomete nginya na ciana citu nigetha kugie thayo itura riu rigie thayo ona nginya tukigitirwo ni thirikari itu riu nieri kumania hau kana kaka riu kanini nako ni ngwenda kugweta hanini ndina kana karathime muno Ngai nake akaumagirira na cioneki na iroto mwana ucio riu nigetha ngwire riu hena mwana umwe riu usponsetwo kana kauga sponsetwo keha Githurai na gakinya gu sponsor gatia sponsor tondu ndire no hoti no kuringana na uria kaheanire message iyo ri he mundu wa wendi mwega musamaria mwega athikiria message iyo kanitha-ini umwe twacerete akiuga nie no hote kurugamirira kana kau ona korwo ni miaka iri ngukarugamirira miaka iri nigetha kuria itura ria rigie na thayu tondu giki ni kiheo kia Ngai mutumia wahetwo na message iyo kuringana uria ingirite thiini witu na yaingira nginya thiini wakwa no hote gusponsor kana kau miaka igana iri kana kau kanini ngioerwo na ndinoerwo ni tondu ati ndiehotete wa Kamburi nie ndinoerwo mwana ucio tondu ndiehotete kana ati ni thina munene ni tondu ni ndirerimira o tuiu tu tunini mararia ri no twega o kauteithio kau karoneka kanini ona gakorwo gatirakipenya wega thiini wao no kega kau Ngai aheaga wakeri nginyitirwo kana kau na gagisponsor miaka igana iri ni urathikara thire wigie bururi witu wa Kenya na gakiratha uhoro wa President Ruto gakiuga ni kona Legathi na Ruto aturitie maru kanitha-ini umwe agitiririo maguta agicoka akigua mugambo wa Ngai agicoka kiona na mathagu agitwarwo kirima iguru atwarwo kirima iguru akirora thi akiona andu makianire makiugaga niwe kiria rais wa Kenya na mdogo wake Legathi mwana ucio riria aheanie ndumiriri iyo ri agicoka ati akigua mugambo munene muno aragirio na mugambo utuko kiroto-ini nirio kaokirire ihenya
kwe utuko kagioka akija mamu nimeota hivi na hivi leo rĩrĩa karirie ndeto yo ni ndapuzire undu ucio ndiatindanirie naguo ngagioka ningi gagithĩnia rĩngĩ ngiona mwana ũyũ arathĩnia atia reke undu ndĩwĩkĩre kĩ mitandao-inĩ ngĩra mwanake ũyũ ũmenyanaga na thimũ ici akĩwĩkĩra mitandao-inĩ akĩwĩkĩra na ũgĩkĩrwo YouTube-inĩ akairĩtu kau na wekĩrwo undu ucio nĩ wonirwo nĩ andũ aingĩ na andũ aingĩ matiaũhũrire mathire na mbere makiuga ũyũ nĩ mũndũ nĩ ameni no ũmwe nowe waririe kaũndũ na agĩkiuga mwana ũcio aheo ngima ahũne nĩ ũkĩwĩ kũrĩ andũ gũtirĩ ona Jesu ndendirwo kũndũ guothe ona thaa ici ndĩ haha andũ othe ti andũ othe mangĩnyenda kwĩna party ĩngĩ ĩrĩ mwena ũngĩ ya kũnyarara kũhũra angĩ mambĩrĩrie kũhũra makiugaga ũyũ okire kũrutania mũthuri ũyũ okire nona gutiagaga ũguo na ithuĩ wa mbere niĩ nĩ ngoragwo ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno nĩ tondũ maandĩko ma Ngai maugaga Ngai ndatwaranaga na kĩguoya na ko ndĩna guoya ndingĩoka haha ndoka nĩ tondũ ndirĩ na guoya na ndĩna ũma wa Ngai atĩ ũndũ ũcio ndaria ndũngĩnyuma na thutha nyambĩrĩrie kuga njĩrwo nĩ ndaigĩrĩra rĩu ũndũ ũrĩa wĩho niĩ ngwaria njuge atĩrĩrĩ wa Kambũri mwana ũcio nĩ mũrathime mũno na nĩ njũĩ ũngĩkanjĩtĩkĩria tu ĩngĩ njũke haha no nyende okarehe tu nĩ ũndũ ona kokonekane tũgwĩka atĩrĩrĩ ngwenda mũke nake nĩũranyita muoka nake rĩ goke gaikarĩre hau wikarĩre haha na niĩ haha rĩu mwana ũcio twarie nake kahora nĩgetha ona mwĩroreri ũrĩa wakonete uguo mwikitie mutandao-inĩ rĩ oke niguo akone na tumenye na twambe tucokerie ucio wagasponzete ngatho na maundu maria makihanikite thutha ucio tutigane namo niguo tondu gutiri ndutare gitumi kia ona ni ndaugire ndimakiri oguo no uria ndauga njarie ni undu wa andu aria mangikorwo makigerera maundu maya maritu ona magie na hinya ona hatiri na thina getha matikanovu ni hinya ni tuonaga ringi ta tureka wega no Ngai akamenya wega ni ukarehe thina niguo akaurugamia nikio ngurire Nebukadnezaru aikarire miaka 7 ari ya nyeki niguo na giti kiu giake gitiikarirwo ni mundu niguo ino ita na ndangietikire gikarwo ni mundu no ni gietereirio nginya atia uguo ona kiheo kia mwana ucio kiri ho na ndatigite kuona maundu ni ekuona ni ekuona maundu maingi muno ni aumagerirwo na iroto ikaumira ngwenda mugoka nake ni tondu wa mathaa maitu ngwenda mugoka nake ni ngamuhe ihinda twari ha kahora na kana kauwega tondu maundu mothe mekana alafu no ujitekerie njari hanini ndagika riu no ndagika imwe tu thengio ni ukuhe ihinda riu niĩ nĩ ndĩraumire Laikipia na ndĩna mũgambo ũrĩa wanjarĩirie ndĩ mũirĩtu ndungate Ngai rĩu nĩ hingo ndĩraigua ndĩna ũndũ ũcio wa gũtungata Ngai na nĩ nyumĩrĩte na nĩ ndĩraigua no ndungate Ngai na ngaigua ti mũgambo wa mũndũ ũcio ũcio nĩ mũgambo wa Ngai wa njĩra coka magomano-inĩ ma njĩra ũguo nĩguo ndĩraiguire coka magomano-inĩ ma njĩra o harĩa waumire wambĩrĩrie kĩgongona gĩakwa ho niĩ nĩ ndĩracokire Gĩthũrai na ndina wiki ithatũ na ndirĩ gwa gũikara thaa ici ũranyona haha niĩ hetwo gwa kũrara nĩ mũirĩtu wakwa kairĩtu gakwa nako onako karathĩ na thĩnĩka ũguo gagĩethaga o gĩa gũkĩrĩa rĩu arakĩhe wiki ĩno yothe ngoretwo ngĩgĩkoma hau he kana gakwa tondũ mũndũ mũciari mwana ndangĩkũnyarara rĩu niĩ ndĩragĩũka nigetha hingie mũgambo wa Ngai na ndĩrambĩrĩria open air Sunday nĩ ndarĩ haha Gĩthũrai na ngĩhunjia na kũhunjia gwakwa kwĩna thĩna mũndũ wa Ngai we nĩ tene ndahunjagia na macini nyingĩ na nĩ ndahũraga na macini njega thauti njega rĩu niĩ ndirĩ nginya ona ka microphone ndirĩ ga speaker kiria kiho niĩ nĩ gũkombora ndĩrakombora macini kũhaya na ndĩrahaya 2,200 maigana na tiria ndĩnacio ndĩrahaya na wĩtĩkio atĩ ndarũgama ũguo ndahunjĩria andũ 5 Ngai nĩ akũnjĩtanĩra niĩ ndĩrahunjia Sunday ndahoya kwahonokire andũ 30 ndĩretĩkia nĩ Ngai wa njokia rĩngĩ Gĩthũrai rĩu niĩ no nyende
gukwira uhoere ndungata ya Ngai ni tondu wanahoya mahoya makwa na ria ndarithio kuria kiambiriria ngigira tu compact na ngono mahoya maku no makinyaga na bado ni nguroraga ni ndwanaga na mitandao nyine ino yaku ni nyonete andu aingi muno o supported na njira ya kumomiriria ti kundu guothe ona ngitwiria undu nduri handu hangi undu ucio woka haha kuma rira ndonire thina ni hingo woka haha we wi wa keri we mutungatiri wa keri na ndagwita we ndungata ya Ngai amen nie guka haha ndoka njitikitie atiriri ngiuma haha kuma no hako wa Ngai amen ni tondu aria maranjirorera ni manjui ati ni ndungataga na ingikorwo kwina mundu ndana hingana nake ngihunjia Ngai ni njui no akuga tondu muhunjia ndagagirwo kaundu ingikorwo ni hunjagia ngitukanagia injiri ino no ngwaria njugi atiriri ugu anjitikiria ngoro de pulpit ino yaku Ngai wito akurathime ni tondu ni njui ni nguhunjia na ni ngucokia riri uria ndari naguo hakiambiriria no gucoka wina hinya tondu maria ngereire ndina wira ona ngihoya ona ndaheo ihoya ni andu aria maranjirorera na aria magereire mathina-ini ta mangereire ni njui mahe ihoya riu ni nguriongerera gukira mbere ciugo ni njega kingoro gitihotanaga na koria ti gutua cira niguo na hindi ciothe mariko mangai mugaga ona ngihotha hari he mundu utoe na uria moine nake arario ni ngaragu ndungirathimwo amen ona ngihonjera kionje niguo no ni ndino gimo wa mwiri ndina ngaragu na kiria ndukiui ndungirathimwo erori amitambo yanikio kiigaga ucio ni ngirithi ni tukuheana namba yake ya thimu mundu ngenda kurugama na ngirithi na njira o yothe no guo ngirithi aria mundu wothe uraigua ruthiomi ruru na mundu ina matu make meri na mundu ina roho wa Ngai thiini wake na mundu thamiri yake imwiraga mutumia ucio arari uhoro ria wi wama ni tu support ngirithi rekei ahunjie uhoro wa Ngai nigukuhe chance na nigukuhe time ukaya guku maingi nigutigirira na wagia na handu amen na wathikiriria niguo na ona indo icio ni ukugura amen na wathikiriria na tuguthi haria thutha wa hema ni tukwaria ni gutugubangana nawe amen uri ukaga ona gutuika waria mauru ma muthuri no ndunaria maku ona makwa no njari au ndiaga kuga ona nie ngamaria wa hepupi ona ndirarega mutimia ndagagoka undu ona ndirarega ndio na ni ngwaririria rume niguo aririria no thikiriria guku tiri muthuri uri woka kauga uri ekiro ni mutumia wake no atumia matiagete atumia ta 800 na gutiri mutumia uri wauga muthuri wakwa ya mwikire no anyita na ndirego gukikuhura niguo ni kwari ndirari uhoro wa mwena ucio ungi niguo uhoro lewe wa mani ati andu ingine maragerera mathina maingi na nikio tugaga ukahaho nawe wiiturure na Ngai witu ni agukurathima amen nikwenda uheane namba yaku ya thimu official 07 0729 004 693 yes 0729 004 693 iyo ni namba ya ngirithi riu we ndukona muthuri dihete ni tondu ndikirida ona we ndori ungiriuka muthuri ule oke agutigirie maru auge baby sweetheart kido wakwa kio kiigaga ntucokano riu kuringana ndingiaga kumurekera no kana mucokano muthuri na mutumia ndirona ta kungikinya hau ni tondu wa mbere ngoro yakwa ni ngoro njira i kana cia aca nditingicokano ndenda gwethera muthuri haha riu njira kana ni no mucokano kana mutingicokano tondu guikara uguo kiri muthaka na wina cibu njega tiga matarakuona urugamite kana ureciria ni ndirakuona ugiuka no gicoka na no atumia mondekanaga magithii mationekanaga magiuka no mucokano na muthuri ucio ni tutigacokano ni tondu gucokano ni guthukia nyumba no wende Ngai akuhe muthuri mwega ugusupport na wira waku wa Ngai na mundu kurugama nawe muthuri muhonoku muthuri mukuhunjia nake uteguthi kuhikaniana na kuu kungikorwo ni wendi wa Ngai ri gutiri mundu ungithura tondu gutiri mundu ungikena akue ngithura gukoma agithuri-ini reke twarie ona mundu akurari nienda kuona muthuri akimuma na njira uguo no ngiona gathuri gakuru kega ati gakuru wina gaku gethi ani kiorori ati gakuru tondu kau gakuru gatio ciari no kega no riri angikorwo ni uge wa Ngai ni wega no angikorwo ti uge wa Ngai ri gutiri hingo kungikinya Ngai niki
ndari uguo ni tondu niguo ucio tari mukuru ri ti uratumorire ha yongona gathuri gakuru piu gatigitie thiko igiri gataburuki maguru gakue no ni koya gukwetha uko ni njenda koya ndu gikeno ungienda ume hana maithori wone gathuri gatoi nginya ticio niki ngai neguo ngai akwira gaka niko gaku nako ine gagu support gakwendage gakuhe ngoro thayo gakurugamirire gatongu kena macini ta icio nikendete ngai gakurire macini ta icio gakurire kiwanjaga gwakire kigongona ungiwa ticio ciake biu aka tutigerie hau ja niki gukwa kiri ndirauga ithe we ndwaria wanoga mathaa matatu nawe aria ri ndakuhinda ndenda unjire kana cha no wende muthuri ngai angindehera ndakuri njira kana cha kiu kiuria kiarito no wende muthuri umite kiundu-ini kiri ucoke uingire kingi abothikiririe muikarite miaka igana tuikarite kuma hindi yo motiganire ndathie miaka 6 na riu ni kuma kiundu-ini giki ugathi kingi ithu ri ndumenyerete ni menyerete no nona kiundu kiu gitiki no wende muthuri kana ndungienda ngai angikuhe muthuri uyu waku no nyende ni uguo we wi hau wina miaka kuma 75 guko guthi nginya 65 hau mutumia no waku no korwo wikaraga wi wiki na ringi ni ukuithitie mutumia we muthuri wikara nyumba wi wiki hau ane juga kaingi muno ha wikaraga bafu mathaa matatu ta kumenya niki ureka hau awi na indo ciaku ni wendete ngai na ni uraririo cia mwaki we ungirithi ha numurire thimu utira makania wiku kana we bururi-ini wa Kenya kana we nja ya bururi ene no igwe nja ya bururi we ti ugurethekithia ha ukinjiraga atianga ndingima kiundu-ini giki thiete gikingi riu ungirwo ni muthuri uthie Jeremani ungiuga reke ndige kuma kiundu-ini giki thi gikingi amuheragio na ndaike mwogu just 1 minute ngai agukwe mucii amen ngai agwika wega ngirithie ngai ekagai guku mitambo-ini yanikio kiiga ni kigongona kingi no uthi wandike tariki ciaku riu rura ngwenda wike uke na mwana waku guku twarie kaundu kau wega ngai ni agwika wega ucoke uke uhunjagie uhunjie ngai guku no wone maundu maku ni megucenjia wena wahurirwo thimu no anyita tiga kwanja kurituhiria mundu ati mitunda mundu akwira riu ri nini ndeguire ati no wende muthuri nani ndi haha kindu kiria ndi ndiri kuguru kumwe tiga kumwira ati ndirenda mundu tai kuguru no anyita wakora ni muhiu ni okora mundu muhiu kuma hakiero-ini nginya oni kuhitha ni nguo andu ngimenya tiga kwanja wala kirema kiuga ngai arogocwo ono ria nda Ajaka muno kakaburi. Ngugika ngai no ajaga no atu maruhone. Ni getho kiuma haha. Ni kuona riu ni tondu ri. Tiga kurira. Riu ritigerio cio ngi maithori mau. Uri uramurira na arekenia na kuu. Ucio ni akenie. Gathuri gaka ngai egukuhe ri. Gatigerio na ngoni rita 3 cia maithori. At least ona ko gagikarira kidogo. Magikeno. Kana atia? Ucoke ciana ciaku ngai acirathime muno na njira nene na mathina maria mothe uhitukanite namo macio ti mathina riu ni kigeranio kiega na ni uhitukite ni ukuona wega na ngai witu ni egwika maundu ma bata ciana ciaku ni egucigitira na njira nene muno ona ngai ni egukuongerera miaka ngai akuhe muthurira uyu waku ni ukuheo indo ndugikara kwene ringi na mwiritu waku no waku ndurikara kwene ti ukuora ikara kwene uraikara gwaku uraikara kwa mwiritu waku mathikiria ni ihinda inini tondu kwa mwana ucio ndari na nyumba ngira ikarako uguo ngai ni egukuhe gwaku ni ukuona undu munene muno ukaririkana internet nditharagia video no ukamicokagia thutha ukamiona na tondu no waheana namba ya thimu ni ngwenda andu aria mangienda kurugama na Ngirithi marugame nake guko ni mitambo-ini yanikio kiigaga namba ya mitambo yanikio kiigaga ni 0723 023 684 na ngai witu amurathime. Amen. Asanteni sana.